Ngai ciothe wambarario. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Praise the Lord. Mwathani akumio. Tageithio ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, mwĩre karibu katika ibada ya leo. No mũgeithio ũkenete wĩna smile because ũyũ nĩ mũthenya wa health, mũthenya wa gĩkeno, mũthenya wa kũmenya ũgima waku wa mwĩrĩ na gũikara wĩna thayũ. Bwana asifiwe. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ kĩrĩa kĩratongorio nĩ health na counseling team na rwĩmbo namba 38, Tenzi za Rohoni, wimbo wa Kiswahili, Twende kwa Yesu. Praise and worship. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia. Twende kwa Yesu, mimi nawe, Mimi nawe njia tuona tuijue, tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana sana, kwako Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Bwana waje, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, ewe njoo, na furaha tutaiona, iona mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana semapo, huruma zake zitutapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a Ithe witũ, ndamũthaitha na ũndũ wa ũrĩa Ngai, ndamũthaitha na ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩa rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhingu ũrĩa amwagĩrĩire. Icio nĩcio ciugo ciratongoria mũthenya wa mũthĩ kuma Aroma 12 mũhari wa 1. Ihinda rĩrĩ nĩ ya kũgatha Mwathani. I will welcome praise and worship team tũtongorie na kĩgoco. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Nĩ ihinda rĩega Ngai atũhe rĩa kũmũgoca twĩ nyũmba-inĩ yake. Kai twambĩrĩrie na kũhũrĩra Jesu rũhĩ. Haleluya. Yeah. Haleluya. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ. Gĩkeno kĩnene, haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ. Tukarũgarũgaga, haleluya, tukarũgarũga twakinya matu-inĩ. Tũgĩkĩrwo rũũĩ, haleluya, tũgĩkĩrwo rũũĩ twakinya matu-inĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Ọlọ́wọ́ jẹ́jẹ́ ìwọ̀yọ̀ lèyí, lẹ́lọ́bẹ̀rẹ̀ hàn, kẹ́tẹ́ náà sọ̀nà ìdíọ̀ lèyí, lẹ́lọ́bẹ̀rẹ̀ hàn, kẹ́tẹ́ náà sọ̀nà ìdíọ̀. Dada ìwàsówó dada mẹ́nyàkọ́rọ́ tọ́lá, mákìrìtọ́lẹ̀ wá kìlá. Dada mẹ́nyàkọ́rọ́ tọ́lá, mákìrìtọ́lẹ̀ wá kìlá. Dada ìwàsówó dada mẹ́nyàkọ́rọ́ tọ́lá, mákìrìtọ́lẹ̀ wá kìlá. Dada mẹ́nyàkọ́rọ́ tọ́lá, mákìrìtọ́lẹ̀ wá kìlá. Ọmọdé mwero, oya omereru, toye mode deno de mugedi. Ọmọdé mwero, oya omereru, toye mode okani kwetereire, oya kireya, eyo irone mayo. Toye mode wale motu etano matimayo, Jesu akenitoka, Jesu atikwelala, ukane kwetelele, oyo kilele, eyo rone mayo, doni mode made, mode nikaile, okamabalaria, yanele na nene, nadohana modo, ukane kwetelele, oyo kilele, eyo rone mayo, doni mode made, ukane kwetelele, oyo kilele, eyo rone mayo, doni mode made. 1, 2, 3, 4. Jesus. Tupigie Yesu makofi mazuri, tumpigie hata tuinue jina lake tukisema anatosha na hata anastahili. Bwana wetu apokee sifa kwa sababu ni zake. Wacha tukuze Bwana tukisema sisi hatuwezi, Yeye ndiye anaweza. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe, Yesu. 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 Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, tuimbe. Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Wewe huwezi jambo lolote bila yeye, Yesu. Wewe huwezi jambo lolote bila yeye, Yesu. Huwezi jambo lolote bila yeye, Yesu. Wewe huwezi jambo lolote bila yeye, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu, oh Yesu, oh Wewe huwezi jambo lolote. Hauwezi jambo lolote bila huyo Yesu. Ndiposa tumekuja asubuhi ya leo tumwimbie huyu Yesu na tumwambie hatuwezi, sisi hatuwezi jambo lolote. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota ũtarĩ ho Ngai Ithe witũ, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tiga hinya waku ũtũkĩire. Nĩkĩo tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra gũtirĩ ũndũ tũngĩhota, tuoka kwambararia rĩtwa rĩaku, tuoka gũkwĩra wĩna hinya Ngai, guoka gũkwĩra nĩ tũremetwo, no we nĩ ũhotaga Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩ watwĩrire atĩ Ngai tuoka kũrĩ we gũtirĩ ũndũ ũrĩtũnyihĩra, ona kũrĩa tũthingithĩtio nĩ ngoma, we nĩ ũrĩũkaga gũtũrora. Jehova Ngai, twanyiha mũno, twambatia rĩtwa rĩaku, twarĩtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũkwĩra wĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ twĩhokaga tiga we. Kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ gĩtĩkĩre kũrathima mũndũ witũ Ngai, nĩtĩkĩra gũtũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha kũrĩa ũkorete tũtarĩ tĩkĩtie ũrĩa twagĩrĩire. Baba, tumekuja kusema tumetubu. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunainua jina lako na hata tunasema wewe ni mwema na wewe unastahili. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ĩtheragia mehia biũ. Damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Tuko mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tukinyenyekea miguuni mwako, tukisema sisi hatustahili. Wewe umekuwa Mungu wetu, wewe ndio umekuwa nguvu zetu. Tumekuona ukitembea pamoja na sisi. Ndiposa asubuhi ya leo tumekuja kusema kũrĩ ngai ingĩ nyingĩ, no we nĩwe twĩhokaga, nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwambararie Ngai, nĩ tondũ nĩkĩo watũmbire atĩ tũgocage rĩtwa rĩaku, kũrĩ thĩna kana gũtarĩ, kana kũrĩ gĩkeno kana kũrĩ kĩrĩro, ũkiuga rĩtwa rĩaku rĩgocagwo mahinda mothe. Ũguo nĩguo tuoka gũkwĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema, nĩ tondũ mahinda marĩa wanatwĩra tũkwĩrekererie na tũrehe mabataro maitũ, twanona ũgĩũka na ũgĩtũhingĩria mabataro maitũ, twanona ũgĩtũgiria maithori Mwathani, twanona ũgĩtũhe gĩkeno. Twanona ũgĩtwarĩra mũthenya mwerũ Ngai gũtumanĩte Jehova, ona wanatwarana na ithuĩ tũkĩgerera mũkuru ũhana irima rĩhana mũkuru wa nduma. Twanona Jehova Ngai we ũgĩtĩkĩra gũtũtwara tu na gũtũkua ona mahinda marĩa twanaremwo nĩ gwĩtwara. Tumeona ukibetubeba Bwana, umetubeba Jehova. Ndiposa asubuhi ya leo tumekuja kukuambia ni asanti, ni asanti Mungu wetu, asanti Jehova, ni kwa sababu umekuwa upande wetu. Tukĩrĩ kũthira Jehova Ngai tiga ũrarĩ mwena witũ, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka gũkwĩra tu ati wewe unastahili. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroheo goci thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo wa Nazarethi. Tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũnyihĩte mũno Mwathani, tũgĩkwĩra atĩ nĩ tũhĩtĩtie na tũkauma wega-inĩ waku, ona nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ona meciria, ona ithuĩ gwĩtwara na magũrũ maitũ nĩ tumĩte wega-inĩ waku Ngai, na nĩkĩo nĩ twanyiha mũno Mwathani, twagwa magũrũ-inĩ maku hau hena gĩthima gĩa thakame, ũtũiguĩre tha na ũtũrekere, nĩgetha nĩ tondũ watũrekera Mwathani nĩ tũgũkorwo tũkũhana andũ mohoretwo Jehova Ngai, nĩ tũkũhota kwambarara rĩngĩ, ona nĩ tũkũhota gũkũinĩra rĩngĩ Ngai, nĩ tũkũhota gwĩtwara. Tũiguĩre tha Jehova Ngai, tũiguĩre tha o mũndũ wothe wĩ haha, mũtumia wothe wĩ haha, ona mũthuri, mũyuthi wothe wĩ haha, ona ciana iria nini, twakũhoya ũtũiguĩre tha na ũtũrekere. Mũthamaki mwega, nĩ twakwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha na gũtũcokia rĩngĩ mũbango-inĩ waku, nĩ tondũ nĩ tumĩte kuo Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa tuokire gwaku nĩ watuonirie mĩhaka ya gwaku, no ũgĩtũhe mawatho ma gwaku, no rĩmwe na rĩmwe tumaga na tũkarũga nja. Jehova, twacoka rĩngĩ nĩ ũtũiguagĩra tha, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũrauga wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ tuoka ũtũiguĩre tha, tũiguĩre tha rĩngĩ Mwathani, na nĩgetha ũtũcokie gwaku, na nĩgetha tũgĩe na gĩkeno rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Ndũrĩ hĩndĩ wendaga gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, koguo tũteithie Ngai gũthambia nguo citũ nĩgetha ithire maroro marĩa ithuĩ twĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tũkwenda kũririkana bũrũri witũ ihinda rĩrĩ Jehova Ngai. Nĩ tũronire ũrĩa ciana nini iraumĩrĩte Jehova Ngai, o makĩenda kwĩyaria na mũthamaki mwega, nĩ tondũ ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene rĩ, Generation Z ĩno Mwathani rĩ, ndũkĩmaririkane Jehova, no mũhe hinya, ũmahe hinya tu Jehova Ngai. Megũguo tũronire makĩrũgania anake mena hinya arĩa ugaga atĩrĩrĩ, tũinaga anake ũkĩrai nĩ tondũ nĩo njamba. Na rĩu Mwathani, ũcamba ũcio wao rĩ, reke ũtuĩke nĩ wa gũkũrũĩrĩra Ngai, reke ũtuĩke nĩ wa gũgũthiĩra Mwathani, ona reke ũtuĩke nĩ wa gũtungata. No ũndũ ũmwe Mwathani tũtangĩriganĩrwo, ciana icio ona nĩ irarumire mũthamaki, ona iramũnyũrũria, na tondũ maandĩko maku maugaga tũgatĩĩa mũthamaki ũrĩa ũrĩho, ona angĩkorwo arĩ mũũru, ona angĩkorwo ahana atĩa, nĩ twanyiha Mwathani, twahoya kũrekerwo mehia ma ciana icio Ngai. Oi Mwathani, tũiguĩre tha, nĩ tondũ nĩ tuonaga ũrĩa waninaga ciana cia Isiraeli marega gũgũcokerera kana mehia. Ithuĩ Mwathani nĩ twarũgama na ciana ici citũ, twagwa tu twakwĩra tũrekere, tũrekere Jehova Ngai. Ona to ciana tu, ona ithuĩ no twarĩtie, ona to ithuĩ tu, nginya ona cabinet ministers marĩa mamũthiũrũrũkĩirie, amwe no mamũnyũrũrĩtie, ona amwe nĩ mamũrumĩte. Nĩ twakũhoya Ngai, nĩ tondũ rĩrĩ Mwathani, bũrũri witũ no ũrekererie igũrũ rĩa marakara, no nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ũtũiguĩre tha na ũtũrekere, tũrekere mehia mao Mwathani. Tũiguĩre tha Jehova, thakame yaku tondũ no njigũ rĩngĩ rĩ, reke tũiguĩre tha Mwathani. Thengio Mwathani nĩ gũtũrehe nyũmba yaku, ona twĩna mabataro matiganĩte. Jehova, ririkana mũtumia wothe ũkire. Augĩte oka gũcemania nawe. Ririkana mũthuri wothe ũkire akiuga arenda gũcemania nawe, ona mũyuthi wa mũirĩtu na wa mwanake augire agoka gũcemania nawe, ona ciana iria nini tũkire tũkwĩhokete igũrũ rĩao. Mwathani, nĩ twakũhoya tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũtikaumia ũrĩa tũkire. Reke Jehova gĩkombe kĩrĩa tũkire nakĩo gĩa kwanĩrĩria wega waku, gĩa kwanĩrĩria ũtugi waku, gĩa kwanĩrĩria ũrĩa ũkwenda gũtwĩra. We mwei wa gĩthima-rĩ, ndũkĩe ngoro citũ na nĩgetha cione ũikaro, kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ twakwenda Ngai, ona nĩ twakwambararia thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twenda ndungata yaku kĩmemia, Jehova Ngai mwega na Ngai mũthingu, nĩ tũramũhoera ihinda rĩrĩ nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũkũmũhete maguta ikibanda rĩu riuma ho rĩa mbere Ngai, na rĩu tũramũhoera rĩngĩ. Roho Mũtheru wa Ngai, wacha ukaweza na kuchukua usukani nĩgetha ndungata yaku rĩrĩa ĩkũrũgama haha rĩ, ũmwĩkĩre maguta mangĩ ti ta marĩa auma namo rũcinĩ, na nĩgetha ahote kũheana kiugo kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Ngai, ndũkĩhingũre matũ maitũ ma mwĩrĩ, no hingũre matũ maitũ ma ngoro, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrĩa ũrenda, na twaigua rĩ, tũhote gũkua kiugo kĩu na tũhote gũthiĩ na kiugo kĩu, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ tũkoragwo tũkĩrwo na tũkamatiga gũkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũria atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru wa Ngai, ukaweza kufungua kila mmoja wetu ili neno lako likikuja likaweza kukarimazaka katika mioyoni mwetu na tukaweza kutembea na hilo neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachiria Roho Mtakatifu ũthiĩ na mbere na gũtawara thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria, ngumo, ũgoci na gĩtĩo irĩkorwo irĩ ciaku, na ithuĩ tũinũke, Jehova Ngai, na kĩrĩa ũgũtũharĩrĩirie, because today is a special Sunday. It's not like a Sunday like any other. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia Mwathani, ona nĩ twakũnenehia. Tũririkane o mũndũ rita rĩake, na nĩgetha Jehova Ngai tũinũke gĩkeno gitũ gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Arĩa mena mathĩna mangĩ matiganĩte, Ngai, Jehova Ngai, ũrotuĩka wa kũmonekera mokĩre Mwathani, na nĩgetha onao mekwĩrirĩrie. Jehova, ũngĩkinya kwĩ mũndũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtamenyanĩte nawe, wacha leo ikawa ndiyo siku ya kujuana na wewe Bwana. Wacha Roho Mtakatifu ukaweza kumwachilia anemuohorithie, na nĩgetha akatweza kutokea na kuchukua Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asanti Mungu wetu, kwa sababu wewe ni mwema na umwaminifu. Twarekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai, ũkawĩke ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire na ũrĩa ũkwenda Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ũguo Ngai, na twacokia ngatho na nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi, tupigie Yesu makofi kwa pale ametufikisha. Tumebarikiwa mahali tumefika. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũgatha Ngai na nyĩmbo, na nĩ ngwenda kwarika health team. Ũmũthĩ no health team ĩgũ present rwĩmbo, kwa itũ ndĩrĩ kuo. Health team, nĩ ihinda rĩanyu tũgathe Ngai na rwĩmbo. Angĩkorwo wĩ kũu wĩ wa health, unaweza tokea tafadhali. Karibuni. Temesi, tuweke wimbo. Angĩkorwo wĩ wa health, please, karibu kuja. Kama unataka kuingia leo, kujoin leo, kuja tafadhali. And even counselors, I'm sorry. Today we are being led by health team and counseling team. Please. Pole pole kwa hiyo. Counselors, karibuni mtujoin. Poleni sana. Mũrĩ andũ a bata, mũngĩriganĩirwo nĩ inyuĩ. Karibu tabibu wa ajabu na rehema za daima ni dawa yake. Tũratongorio nĩ health team na counseling team. Nĩ tũkwenda kũigua topic nini mũno ya health ĩkoniĩ mĩtũrĩre itũ, maica maitũ, na kahinda gaka nĩ ngwĩta ndagĩtarĩ ũmwe witũ oke nĩgetha atũtarĩrie mathomo manini mangĩtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Karibu daktari. Bwana apewe sifa. Good morning. My name is Ruth Muigai. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na ũmũthĩ tũratongorio nĩ health team nyumĩte Ndururumo North na ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka. Tũkwaria na ihenya mũno ũhoro wĩgiĩ topic ĩgiĩ ndawa cia kũrebia na nĩcio tuigaga drug and substance abuse. Nĩ tũĩ drugs nĩ indo iria tũhũthagĩra nĩ ũndũ wa gũcenjia hĩndĩ ĩrĩa tũrarigitana, but also drugs can be used to affect other functions of the body tondũ nĩ icenjagia moods, igacenjia ũrĩa mũndũ areka maũndũ make kana behaviors na feelings cia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ahũthĩra ndawa. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro wa drug and substance abuse, nĩ tũkoragwo tũkiuga atĩ nĩ chemicals irahũthĩka pia nĩ ũndũ wa gũ create pressure kana pleasure thĩinĩ wa brain ya mũndũ. Ũthuthuria nĩ wĩkĩtwo mũno no kuonania atĩ andũ aingĩ arĩa marahũthĩra ndawa kahinda-inĩ gaka tũrĩ nĩ andũ a kuma mĩaka 30 and below, and so it is an alarming rate. And andũ hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩra ndawa nĩ gũkoragwo na ũndũ wĩtagwo addiction, na nĩguo ũkoragwo ũkĩrehe thĩna mũno nĩ tondũ wa andũ gũkorwo marĩ na dependence hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũtangĩhota gũ function ũtarĩ na ndawa thĩinĩ wa mwĩrĩ, na mũndũ agakorwo nĩ arageria gũtiga, agakorwo akĩhũthĩra mathaa maingĩ gũtiga na akahũthĩra mbeca nyingĩ no gũtihotekekaga. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ageria akaremwo, nĩ gũkoragwo na maũndũ metagwo withdrawals, hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũtangĩ function rĩngĩ ũtarĩ na ndawa ĩyo. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na withdrawals, nĩ kũrĩ symptoms kana signs iria cionekaga ta gũkorwo mũndũ ndarahota kũrĩa, mũndũ ndarahota gũkoma, kũinaina na gũkoragwo na anxiety ĩtarĩ na ũndũ ĩngĩeretherwo. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia ũrĩa ndawa cihũthĩkaga, naguo nĩ ta ũrĩa tũĩ ta kũnyua njohi, kũmeria ndawa, kũnungĩra kana gũ sniff ta cocaine, na gũ smoke ta bangi ũrĩa ci-smokagwo, ona kwĩhaka ta chemicals ciĩhakagwo ũthiũ kana mwĩrĩ, gwĩtheca thĩinĩ wa nyama kana gwĩtheca mĩkiha-inĩ. Na nĩ kũrĩ ingĩ cihũthĩkaga iria ciĩkuo mũno ciĩkĩragwo rungu rwa rũrĩmĩ ciĩtagwo velo, na ingĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtũma mũndũ agĩe na pressure, ona ingĩ cigathecwo rungu rwa ngothi. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga mũndũ ahũthĩre ndawa, na nĩmo ta marĩa ma gũkorwo ndawa ci available na accessible. For example, mũndũ nĩ ekũhota gũthiĩ chemist-inĩ na akagũra ndawa, kana ona gũthiĩ street-inĩ na gũkũ rungu chini ya maji na kuona ndawa icio ikĩendio nĩ vendors kũu. Nĩ kũrĩ na gũkorwo na atĩ mũndũ nĩ arenda gũkorwo akĩnina ruo, na hĩndĩ ĩrĩa ahũthĩra ndawa rĩngĩ andĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, agakorwo na dependence kana agatuĩka addicted kũrĩ pain killers kana kũrĩ ndawa ta cough syrups iria atumia mahũthagĩra mũno gwĩ ciana, na cigatũma mũndũ akorwo akĩgĩa na dependence ya ndawa icio. Nĩ kũrĩ bado gũkorwo na atĩ mũndũ nĩ arenda kũũrĩra mathĩna kana depression, gũkorwo na lot of psychosocial issues iria itũmaga mũndũ agakorwo agĩthiĩ gwetha ndawa. Still nĩ kũrĩ na gũkorwo border citũ cia Kenya gũkorwo cirĩ na marima maingĩ ma kũingĩrĩria ndawa, na cigakorwo igĩcũngĩrĩria ndawa icio kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ. Still nĩ kũrĩ maũndũ twĩtaga peer pressure, kana kuona andũ arĩa ta marahũthĩra ndawa ta maraigua wega kana maraikara wega, nawe ũgakorwo wĩ curious ũkĩenda kũmenya makĩria. And this is so much seen in the young people and especially arĩa marĩ cukuru-inĩ. Na still na nĩ gũkoragwo na communication barriers, tukageri kwĩra andũ no tũtiramera in a way that they are able to understand. So that is one area we need to really improve about communication ĩgiĩ ndawa cia kũrebia, na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na categories nyingĩ cia ndawa, ndikuga ciothe, no nĩ kũrĩ na depressants ta njohi, stimulants ta mĩraa, opioids ta cocaine, Nĩ kũrĩ mĩra bhang ciĩtagwo cannabinols. Nĩ kũrĩ weeds ciĩtagwo hallucinogens, tondũ nĩ itũmaga mũndũ akanji gũkorwo akĩ hallucinate. Nĩ kũrĩ na ingĩ cinungagĩrwo ta gasolines kana glue, na nĩ kũrĩ na ingĩ ciĩtagwo steroids, especially ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa marateng'era nĩgetha mahote kũgĩa na extra energy. Nĩ harĩ na signs and symptoms iria cionekaga thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa wahũthĩra ndawa, na mostly cikoragwo arĩ tacio cia gũ-sneak ndawa thĩinĩ wa cukuru. Mũndũ ndarenda kwĩrwo nĩ aracihũthĩra, aka avoid topic ĩyo. Gũkorwo nĩ aragĩa na memory loss kana blackouts, akona marundurundu. Gũkorwo nĩ arainaina mwĩrĩ kana moko, agakorwo ndarenda kwĩ associate na andũ arĩa angĩ, ona kana gũtiga mawĩra. Still no kuonekaga maũndũ megiĩ kũrĩa, ũkona mũndũ ndarĩ na appetite, kũiguaga e guilty, na gũkoragwo na guoya ũtangĩeretheka. After kũhũthĩra ndawa nĩ kũrĩ effects such as drug, diseases ta sexually transmitted diseases. Arĩa methecaga ta ndawa cia kũrebia nĩ magĩaga hepatitis kana hepatitis B and C, magakagĩaga pneumonia, TB tondũ wa gũikara tũrũndo. Gũkagĩa na diseases like diabetes na heart diseases and also cancer, na gũgakorwo na accidents nyingĩ nĩ ũndũ rĩngĩ mũndũ aratwarithia ngari under influence of drugs, na gũkorwo mĩtũrĩre ĩgakorwo andũ nĩ marakua na ihenya, na still gũkagĩa na decrease in birth rates nĩ ũndũ wa hormonal imbalances ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ndawa, ĩga cause infertilities. Behavioral effects nĩ tacio nĩ tũĩ: mood swings, depression, irritability, anxiety, kwaga toro. Family impact, gũgakorwo na dysfunctional families, mbara nyingĩ mĩciĩ, gũkorwo na ciana itangĩigua, na kũingĩha gwa criminal rates kana crimes na rape cases. Educational impact, twathi macukuru-inĩ ũkona kwĩna low illiteracy kana IQ levels igathiĩ thĩ, dropouts, and also arĩa marĩ mawĩra magakorwo nĩ maratiga mawĩra na gũthamathama, na gũkorwo na a rebellion in institutions. Economically, tunakuwa na a lot of high poverty levels, overcrowding, especially in towns, andũ magĩũka gwetha ndawa, overburdening of the healthcare systems, negative economic growth, na rise in criminal corruption and briberies. Occupational areas, gũgakorwo na absenteeism, andũ magatĩraga mawĩra, andũ matiraruta wĩra wega, na gũgakorwo na early retirement na gũkorwo mũndũ atarĩ wĩra ihinda iraihu. Political impact, gũgakorwo na breakdown ya law and order, na kũgĩa na ngurubu nyingĩ citarahota kũigua mawatho, na gũkorwo kwĩna a lot of civil strife and political unrest. Ndĩrekerire ga slide gaka nĩgetha tuone the main thing that we have is alcohol, and it has long term effects such as decrease in blood supply to the cells, leading to anemia kana kwaga thakame mwĩrĩ, na ironda gũkorwo ikĩhona ita cigekururia kũhona, brain damage, kwaga memory, gũkorwo mũndũ ndarahota gwĩ nginya mĩario na nginya mĩkĩre ya maũndũ, gũkorwo nĩ kũrĩ na increase ya risk ya cancer ta ya ini na ya mũmero na ya cancer ya mĩmero na ya ini ona ya mũmero, increased risk of high blood pressure, hardening of the arteries and heart diseases, liver cirrhosis, jaundice, diabetes, na nginya gũkorwo na ironda cia nda kana kura nda, na nginya gũkorwo na small kana mara marĩa manini kũremwo nĩ kũ absorb nutrients. In conclusion, andũ arĩa makoragwo makĩ abuse drugs kana makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ maremagwo nĩ gũkorwo me in reality kana nginya gũkorwo makĩhota kwĩmenya o enyewe, and ũndũ ũcio ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ gũkorwo atĩ ndawa icio cingĩrĩte mũtwe ika distort kana igathũkia mĩcirĩrie yao. Koguo nĩ igũrũ ritũ ta kanitha na community arĩa tũikaraga nao gũkorwo tũkĩmateithĩrĩria kwĩmenya. Na kũmateithia mahote kũdeal na challenges iria marathiĩ through. Na kwoguo one of the ways tũngĩhota kũmateithia nĩ through rehabilitation, kũmahe, kũmathikĩrĩria, psychosocial support, na kũmatwara thibitarĩ nĩgetha mekwo kĩndũ gĩtagwo detoxification. Na kwoguo nĩ wega kũmoria kana kwĩyũragia ciũria iria ciĩgiĩ ta kwa mũndũ kũmenya we, who are you, kwĩmenya we mwenyewe, nĩ ha ũrĩ thaa ici thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ maũndũ marĩkũ marĩa mekagwo mangĩtũma wĩingĩre thĩinĩ wa njohi kana ũtũmĩri wa ndawa icio, marĩa we ũngĩhota kwĩmenyerera na gwĩthemana namo, kũrĩa umĩte nĩ kũrĩ na njohi na ũhũthĩri wa maũndũ mau ma ndawa cia kũrebia, nĩgetha ũhote kwĩthenga namo. Harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mathomo maku na wĩra waku, do you value your job, do you value your education, so that you may be able to remain focused, na kũmenya how you view yourself. Your self-esteem needs to be very high so that you may be able to say no to drugs and drug and substance abuse. And also, umenye kana nĩ harĩ na kĩndũ ũhũndĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrĩa kĩngĩtũma kĩrĩa ũbatiĩ nĩ gũtigana nakĩo, na nĩgetha ũhote gũtigana na ndawa angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra. Koguo gũkinyia hau njuge nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria, na ithuothe tũnyitanĩre kuga aca kũrĩ ndawa cia kũrebia. Ngai amũrathime. Hallelujah. Thank you mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũtũthomithia na gũtũhe ũũgĩ ũcio about drug abuse. Bwana asifiwe. Nĩ andũ aingĩ maragerera maũndũ macio na makageria kuma maũndũ-inĩ macio na makaremwo. Mwathani akumio. Angĩkorwo wĩ haha na wĩ ũmwe witũ, na no ũkorwo nĩ ũragerera maũndũ macio twerũ. Twĩna andũ aingĩ mũno gũkũ kanitha ũyũ witũ, counselors. Mangĩikara thĩ nawe makwarĩrie, magwĩke counseling, some sessions, na ũcoke ume maũndũ-inĩ marĩkũ, tondũ nĩ maũndũ mũndũ ageragia kuma akaremwo. No ũngĩkwo counseling, ũngĩarĩrio nĩ andũ aitũ mathomeire maũndũ macio, Ngai witũ no atuĩke wa gũgũteithia na ũtuĩke wa kuma maũndũ-inĩ mau. Mwathani akumio, tondũ nĩ maũndũ matangĩhota gũgũteithia na gũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Praise God. Tondũ maũndũ macio marehaga pressure. Ũguo pressure ĩyo ti pressure, nĩ kũigua wanyua ndawa icio ũkaigua wĩ high, ũkaigua rĩu we nĩ ũkinyire kũrĩa igũrũ biũ biũ biũ, ndũraigua gũcoka, no kariganĩrwo yathira mwĩrĩ no ĩrĩka atĩa, no ũrĩcoka na ũcoka maũndũ mathĩna marĩa uma namo, stress iria uma nacio cigacoka. Ngai witũ atũteithie, nĩgetha atũteithie kuma maũndũ-inĩ macio. Mwathani akumio. Kahinda-inĩ gaka nĩ ga ciana citũ gũcihoera na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ welcome our reverend atũtongorie handũ hau. Karibu sana mchungaji. Ciana citũ ciũke. Twana tutu, twana tutu, mwendete mũkũri na inyuĩ Mwe manage, manage, make. Marara, ta, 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 ja, kewari, no mama, bakara, anage, make. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Jackson Kimemia wa Mwangi, nĩgetha ciana imenye nĩ ũramahoera na ngendwo na ngahonokio nĩ Jesu Kristo, tondũ nĩ ndĩreciria ndĩna a different congregants tiga arĩa nyuma nao kĩroko, na nĩkĩo Ruthi twakĩmathomera ndeto iria tũgũthomete. Ũguo nĩ ndĩreciria ona aya macamirwo, kana tiguo macamirwo. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ciana ici ciũke nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngwenda kũgwetwo maũndũ na ndĩmacokere nĩgetha ndige nda benefit kanitha wothe, ta ũrĩa Roho Mũtheru anjathĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Wa Thika Town Church. Ciana ici mũrona haha, gũtirĩ mũciari ona ũmwe ũthuraga mwana ũrĩa gũciarĩrwo gwake. Hakuna mzazi hata mmoja anayechagua ni mtoto yupi atakayezaliwa kwake. Ciana nĩcio ithuraga kũrĩa igũciarĩrwo. Ciana nĩcio ithuraga kũrĩa igũciarĩrwo. Nĩ ũndũ mũrikĩru mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ mwana athura gũciarĩrwo kũrĩa gũciarĩrwo, ithuĩ nĩ kwamũkĩra twamũkagĩra na gũsupport mwana ũcio nĩgetha akũre akĩnenehaga, akĩũhĩgaga, nĩgetha ahingie mission yake ĩrĩa Ngai amũtũmĩte. Na nĩgetha ndikamũtige tondũ ndathũkia meciria na marigwo nĩ atĩa rĩ, nĩ ngũmũhe example igĩrĩ kana ithatũ. Mũtumia wa Manoa, kana Manoa na mũtumia wake. Manoa nĩ ithe wao, nĩ ithe wao wa Samson. Nĩ maikarĩte ihinda iraya mũno makĩgeria kuona mwana, no mationire, nginya rĩrĩa mwana wĩtagwo Samson athurire gũciarĩrwo kwao. Na mwana ũcio athura gũciarĩrwo kwao tondũ arĩ ndungata ya Ngai, Ngai nĩwe watũmire mũraika gũthiĩ kũharĩrĩria mwana ũcio kũrĩa gũciarĩrwo. Na rĩrĩa mũraika akorire nyina wa Manoa, nyina wa Samson, Samson atatuĩkĩte mwana wao, erire mũtumia ũcio, "Mũtumia, thikĩrĩria, igũrũ nĩ rĩũĩ wĩ thata, ona gũkũ thĩ nĩ kũĩ wĩ thata, no kumanagia na rĩu ũthata nĩ wathira. Kũrĩ kĩndũ kĩroka gĩthurĩte gũka gwaku. Number one, we mwene wĩharĩrie, ndũkanacoke kũnyua njohi." Haya, ndangĩamwĩrire ndagacoke kũnyua njohi korwo ndanyuaga. Nĩkĩ gĩatũmire amwĩre ũguo? Destiny ya mwana wothe ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ nda ya nyina. Ndaimono ya njohi ĩikaraga nda na ndĩnyotokaga, na kĩrĩa kĩroka nĩ gĩtheru, gĩtigakore nda ĩtarĩ theru. Haya, number two, akĩmwĩra ndũkanahutie kĩndũ gĩ thahu. Na namba ithatũ, mwana ũcio ũroka nĩ mũtheru, ndakanahutio na kanyũi mũtwe. Na ndeto icio igĩcoka igĩkinyĩra mũthuri. Rekei ndĩmwĩre aciari, angĩkorwo ciana ici itiracenjia lifestyle yanyu, mũtiũĩ nĩkĩ mũhetwo nĩ Ngai. Kama hawa watoto hawabadilishi lifestyle yenu, huyu mama na mzee wake marĩirio nĩ mũraika meharĩrie nĩ ũndũ wa mwana. Jeremia erirwo, "Ndakũĩ ũtanakũmbakũmbwo nda-inĩ ya maitaguo, na ũtanaciarwo ngĩkwamũra." Mungu aliingia kwa tumbo kumtenga. Paulo anasema, "Nalitengwa tumboni." Haya, Zaburi 53 mstari wa 3, 58 mstari wa 3 inasema walijifunza uongo tumboni. So destiny ya mtoto inabebwa tumboni mwa mama, sio kiunoni mwa bwana. Kwa hivyo hawa watoto kama hawabadilishi mnavyokaa maisha yenu, hamujui mumepewa nini. Kama kuna daktari kwako, ujue vile mtakaa na daktari na vile utamsaidia kuwa daktari. Kama kuna pilot, kama kuna mwalimu, kama kuna mchungaji, wewe mwenyewe discover how you are going to live with that mchungaji in your house. Bwana atukuzwe sana. Mimi nilimbebwa na maombi ya mama mpaka kuwa mchungaji. Ninajua vile ningepotea mkononi mwa baba. Ciana ici nĩ igũthondeka lifestyle yanyu, yendane na Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai amũhete. Rũgamai tũhoe nĩ ũndũ wa ciana, tũkiumbũraga ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nani atatuongoza imani ya mitume? Ah. Ah, okay. Aya, aya, Gikuyu, Gikuyu, Gikuyu ni ngumu sana, lakini tutakwenda kwa Kikuyu sababu ni ibada ya Kikuyu. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ. Agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Watoto saseni, muko poa? Munaendelea vizuri? Masomo iko poa? Kukaa na wazazi na kutii iko poa? Kujifunza neno la Mungu iko poa? Basi tuombe pamoja na nyinyi, tuombe pamoja na watoto. Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa kuwa imekupendeza kubariki nyumba zetu na watoto, imekupendeza kubariki kanisa na watoto, imekupendeza kubariki nchi yetu na watoto. Siku ya leo Baba wa mbinguni, kama ilivyo kawaida yetu, twawainua watoto hawa mkononi mwako, ili wazingire kwa wema wako, uwatakase kwa ajili ya kusudi lako juu ya maisha yao. Tunawaombea kukua kwa kimo, kwa hekima, kwa maarifa, ukiwapenda Mungu na hata wakipendwa na watu. Twakabidhi mkononi mwako nĩ ũndũ wa kũrĩa ciana ici irakũrĩra, environment ya mũciĩ, environment ya cukuru kũrĩa marathomera, ona environment ya community ĩrotuĩka environment njega kũrĩ ciana ici, na nĩgetha itikae gũtuĩka abused. Twamaneana guoko-inĩ gwaku Mwathani, tũkĩaria kĩrathimo na thayũ na hinya waku igũrũ rĩao, thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, ithuothe tuge amen. Bwana wabariki sana watoto, tumewaombea sasa mwende mkiwa na baraka zake. Sema amen. Very good. All right. Twana nĩ ndahoya natuo, rĩu ciana nĩ ciũke. Rĩu ciana iria ngwenda kũhoya nacio nĩ mũndũ mwĩthĩ ũtakĩrĩtie mĩaka 35, wĩna kĩoneki arenda Ngai amũtirĩrĩre, wĩna ũmĩceni wĩ mbere yake, mũyuthie mwĩna mũsukumo wa ũndũ mũna arenda Ngai amũhingĩrie, na mũndũ ũcio nĩ ekwenda mahoya ma kanitha nĩgetha Ngai amũsupport. If you are there, young person, na unajua una jambo ambalo unasimamisha mbele zake Bwana, una msukumo wa kulitimiza na una msukumo wa kuliombea, kwa hivyo imani imejengeka ndani yako, wewe ndiye ninayeita mahali hapa tukapata kuomba na wewe. Kama hakuna kitu, usipoteze muda, sababu kama imani haijajengeka juu ya jambo, na imani ndio inabeba future, haitakusaidia. Imani inakupa kile ambacho imekubebea. Thank you very much, young people. Thank you for coming to the church today. Na niwaambie hivi kwa lugha ambayo mtasikia na kuelewa vizuri sana. Ni vijana wengi siku ya leo ambao hawatasaidika kwa ajili ya kile Mungu ameandaa kwa ajili yao. Ni kwa nini? Mungu hutunza maono, vision, by his word. Mungu hutulinda sisi kwa neno lake. Msijali hata mkiitwa Gen Z, but I want to tell Gen Z, hata kama mtakuwa na uhuru wa kutenda mambo, msitende nje ya utaratibu wa Mungu, sababu ulimwengu wa kiroho, kama nilivyosema asubuhi, una utaratibu, una mpango. Mungu ametuita kwa kusudi, analinda kusudi lake juu yenu kwa neno lake. So let the word guide you. Psalm 119 verse 9. How can a young person keep his ways pure? By being pure, it means that you are with God and God is supporting you and God is standing with you. Haijalishi, sababu kipindi cha maandalizi ni kizito sana. If you're going to become a doctor, you're going to go through a big, big process in preparation for that. Kwanza wale wana youth wanajua ndani yao wamebeba mambo mazito, ni kama yale matrakta yanakuja kung'oa miti na mawe na kutengeneza barabara ambayo baadaye itakuwa ni ya lami. Wanajua ndani yao wamebeba uongozi, wamebeba Wamebeba mambo ya manufaa. Maandalizi yenu yatakuwa makubwa. Ndani yake Yesu Kristo atawalinda. And I want to prophesy to you, because the church is on the foundation of prophecy and the apostles, the prophets and the apostles. And I want to declare in Christ Jesus, your future is secure. Munisikilize niseme ya mwisho. Shetani hana haja na ninyi, ana haja na kipawa cha dhamana ambacho ametia ndani yenu. Arĩkia kũiya kĩu kĩu kĩheo hicho ambacho ulienda shule kuongezea dhamana, the gift of value in you will give you a name. I'm Rev. It's a gift of value in me. I rely on that gift to serve God. Kile kipawa cha dhamana ambacho kiko ndani yako ndicho shetani anatafuta. Ndiposa unaona kanisa linakuandalia mambo ya drugs, kukueleza tu, if the word goes into you and builds faith, you have stood firm. Shetani kazi yake ni kuya, kuraga, kunoha, to waste. So immediately he finishes with a girl like you, anakuacha tondu ndũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku. As long as there is value in you, the devil will always try to fight you. Drugs, immorality, whatever. Anajua katika ulimwengu wa kiroho unakwama wapi. So it is very, very important to know your gift of value. And by the blood of Jesus Christ, linda kipawa hicho. Utunzaji wa kitu unategemea dhamana yake. Ngai nĩmwanyita, ũmenyereri wa kĩndũ ũdipendaga thogora. If something is very valuable, you're going to guard it. You'll not go to drugs, so the sermon will not be a waste. You'll not go to immorality. You know how to stand firm because you are the people carrying holy families ambazo zitaendeleza kanisa. Utatunza kipawa chako because there is an office waiting for you, like Esther, an orphan girl, lakini ofisi ya queenship inamngoja. Kai, I don't know who you are. I want to prophesy and secure that in the name of Jesus. Kanisa lisimame. Jiombee na wewe, jiombee, mwambie Bwana alinde kipawa chako cha dhamana. Mwambie Bwana akufungulie milango yako. There are doors ahead of you. The word of God is a key that will help you open doors. There are places you are supposed to go. You need favor. You need the right people in your life. You need the right people to stand with you. They are called destiny helpers. You need a praying church like this one that will stand with you so that you receive it. Please pray and plead that the Holy Spirit will lift you up to the level that you are. Kama kuna upinzani, kama kuna upingamizi katika maisha yako, tunauondoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama umelengwa kuangamizwa na shetani, tunaondoa hiyo laana, tunaondoa hizo nguvu za giza, tunaondoa nguvu za mapepo juu yako, tunaondoa kila laana katika jina la Yesu Kristo. We now rise against every demonic force fighting against you, and by the blood of Jesus Christ, I dedicate you, youth. I dedicate you, you young men and women. I dedicate you to the Almighty God who created you in a fearfully and wonderful way. I commit you to Him who is able to protect the vision in you, that in His name you will become what He has purposed for you. May you discover this. May you stand firm. May you be strengthened in whatever level you are. Some of you could be going through the valleys of the shadow of death. May the light of Jesus Christ ikumulikie na ukapate kushinda kila jaribu, kila unyonge, kila uovu, na upate nguvu kuinuka na kusimama mahali ambapo Bwana amekuweka. Holy Spirit, come upon them now. Strengthen them. Give them hope and joy. It doesn't matter what they are going through. It doesn't matter the level they are going through. If it is secondary, if it is college, if it's university, if it is a new job, those who haven't gotten the jobs that they need, Lord, we open those doors in the mighty name of Jesus. For right now, we break every yoke of bondage upon their lives in the name of Jesus Christ, and we set them free to become your servants. Let your blessings, O God, be upon them. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Pokeeni kadri ya imani yenu. In Jesus name. Na muendelee na hayo maombi mpaka Bwana awafikishe kilele cha maisha yenu. God Amen. Bless you. Amen. God bless you. Amen. Hallelujah. What a powerful message. Wise advice to our youth. Bwana asifiwe. Mungu akubariki mchungaji. Kahinda gaka nĩ ka kũigua marĩa me mbere itũ kwanĩrĩrwo nĩ our LCC secretary. Bwana asifiwe. Kama umebarikiwa, pigiwa Bwana makofi, mwambie ni asante kwa siku ya leo. Kwa sababu Mungu ni mwema na ametuleta katika nyumba yake ili tubarikiwe. Tukwenda kumwamukira thiini wa githomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ. Nĩndĩretĩkia hau tũkinyĩte nĩ tũrathimĩtwo na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya wa gũthoma na ndiũĩ kana he kĩndũ ũthomete up to this point. Thiĩ ũkĩũragia ũguo nĩ tondũ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ arĩa mokĩte gũthoma hamwe na ithuĩ rita rĩa mbere. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ na nĩ ũkire gũthoma hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, no nyende ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Tũrĩ hamwe ithuothe. Tũrĩ na mũgeni ũrĩ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Kama uko, tafadhali simama. Kama we ni mgeni, tunataka kukukaribisha. Tuwapigie makofi, asanteni, na tukaribishe praise and worship. Wakaribishe wageni, ndio wamesimamia kwaya yetu ambao hawako nasi siku ya leo. Wageni wetu siku ya leo, twawakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Baba, mjisikieni huru. Wageni wetu siku ya leo, twawakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Bwana, mjisikieni huru. Karibuni wapendwa, wageni ni baraka hekaluni mwa Bwana, tupokee baraka. Karibuni wapendwa, wageni ni baraka hekaluni mwa Bwana, tupokee. Asanteni sana, mnaweza kaa chini. Mmekaribishwa na ushers wetu na kuna kado watawapatia. Tafadhali tũihũrĩriei maũndũ marĩa moretio thĩinĩ wa kandi ĩyo. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo harĩa elders aitũ mekũmwarĩria na mamũnyite ũgeni, mamũtarĩrie makĩria ũhoro wa kanitha ũyũ witũ. Na angĩkorwo hihi woka gũthoma gũkũ na nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere gũthoma na ithuĩ, nĩ ũgũtarĩrio wega. Na angĩkorwo wokire gũcera na nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na nĩ tũkwenda ku extend that even to our reverend and your spouse. Karibuni sana. We are glad that you are amongst us na nĩ tũkũrathimwo nĩ inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Gĩthomo tũrĩa twerwo nĩ mũtongoria witũ, tũratongoririo nĩ gĩkundi kĩa counseling na gĩkundi kĩa health, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ maũndũ maingĩ tũrathoma, tũkĩ reflect na tũgĩciria ũhoro wa ndawa cia kũrebia, nĩ tondũ nĩ thĩna wĩ hamwe na ithuĩ na wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩũragia ciũria na tũgĩthomaga, tũgĩe na ũgĩ wa kũhota kwĩgitĩra. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka, tũgĩtengete aside, gĩgatongorio nĩ arĩa maritaĩte marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, tũmetaga senior citizens, arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya 65 na gũthiĩ na mbere. Na nĩ tondũ tugaga nĩ maritaĩte no matinogete, na githĩ tiguo? Koguo no tũrenda kũmahe kamweke ga kũruta wĩra wa Mwathani. Hena coordinators arĩa mekũma coordinate, Elder Huja, Elder Mrs. Geshinga, Elder Joyce Mukudi na Elder Jane Kariuki, na nĩgetha mũthenya wa Sunday makagĩa na kahinda nao ga gũcabu Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ amahete mweke na kanya ga gwĩka ũguo. Kuma kũrĩ our evangelist nĩ aratwĩra nĩ gũgakorwo na ordinances mweri 7 wa July gũkũ kanitha-inĩ gĩthomo-inĩ gitũ kĩa mbere, na full members othe nĩ marorio maregister nake nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ ũhoro ũcio. Women's Guild nĩ magakorwo na gĩthomo kĩa parish, mahoya ma parish marĩa makoragwo kuo mweri 29 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa High Level kwambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko, na atumia othe nĩ manyitĩtwo ũgeni. TE department nĩ ĩratwĩra nĩ marathiĩ na mbere na kũ-recruit andũ arĩa mekwenda gwĩka advanced higher diploma, na koguo no mũregister na Elder James nĩgetha mũthiĩ mũkĩharagĩria nĩ tondũ wa mathomo macio. From the youth desk, muthenya wa Sunday nĩ magakorwo na forum, magakorwo makĩarĩrio nĩ our advocate kuma thaa 4:30 nginya thaa 7. No twende ona magĩkaga maũndũ marĩa mareka, ona makiumagĩra makiugaga nĩo Generation Z, nĩ megũkorwo magĩtarĩrio na makĩmenya ũrĩa mangĩhota gwĩka ũguo makĩrũmagĩrĩra watho wega. Sorry, ĩyo yuma ya first service. District ya Mugumo-inĩ Central nĩ megũcemanagia. Ndĩna kandi haha ya Thanksgiving ĩtũmĩtwo nĩ family ya Mr and Mrs Gathamba. Nĩ maracokeria Ngai ngatho, ona magacokeria members ngatho nĩ kũma support na gũkorwo mũrĩ hamwe nao rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mũciari wao, na nĩ maracokeria Ngai ngatho nĩ momĩrĩirie na mũkamomĩrĩria makagĩa na hinya. Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo, tũgĩthiĩ na mbere na kũheo kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrũgama wega na kwĩhoka Mwathani mũtũrĩre-inĩ witũ. Ngai witũ atũrathime. Bwana asifiwe. Tuhurire secretary witũ rũhĩ tukĩhoyagĩra Ngai witũ rũhĩ hamwe. Nĩ wĩra mwega arutaga, nĩ arutaga wĩra mwega mũno, si ndio? Kũrũgama haha mũthenya ti ũndũ wa kawaida, nĩ grace ya Ngai. Bwana asifiwe. Kahinda gaka tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ rĩa mbere na rĩa kerĩ kũringana na ũrĩa mahana, na arĩa maratũthomera nĩ megũtwĩra nĩ ha. First reading, karibu. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Charles Kamau na ndĩ mũhonoku, na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithomo rĩa mbere tũgũthoma kuma Thama 25 kuma 1 nginya 9, na nĩ tũkwanjia 1. Jehova akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria arĩria ciana cia Isiraeli, ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mũgĩtei mũhothi wakwa. Nacio indo iria ũrĩhotithagia kũrĩ ciao cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha, o na icango, na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau, na wa gakarakũ, na gatani ĩrĩa njega, o na ngore cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, o na njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa. 6, na maguta ma gwakio na mahuti manungi wega gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, o na gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, o na tũhiga tũngĩ twa gũthecererio ibodi-inĩ, o na gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. 8, mathondekere handũ haamũre ha gũikara, na nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. 9. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, o na ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kũu thĩinĩ igaikara-rĩ, ũguo nĩguo ũgaathondeka. Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrauma kuma Akorintho wa kerĩ 9, kuma mũhari wa 6 nginya 16. Twambĩrĩrie. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ nĩ eke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana ta arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩte wega indo ciothe iria imũbataire cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, atũire aitangaga akaheaga arĩa aagi, ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene. 10. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheana irio cia kũrĩa, nĩarĩheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na onge na o na o na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu. 11. Mũgagĩtongagio na njĩra ciothe, mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho. Amu-rĩ, ũruti wa wĩra ũyũ wa gũteithia mũndũ o wa gũtũma andũ arĩa aamũre maiganwo nĩ kĩrĩa magĩte, no ningĩ ũtho, ũho, ũtho, no ningĩ ũthothoraga mũno ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nyingĩ. Wĩra ũcio wa gũtungatĩra, sorry, wĩra ũcio wa gũtungatanĩra wa kuonania na kĩhooto ũrĩa mũtariĩ, andũ magakĩgooca Ngai na ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mũwĩtĩkĩtie-rĩ, na ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene na andũ arĩa angĩ othe. 11. Magakĩrirĩria kuonana na inyuĩ, o na makĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũrĩ na wega wa Ngai ũkĩrĩrĩirie mũno thĩinĩ wanyu. 5. Nake Ngai arogĩcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Ngai amũrathime. Niĩ ndamũthomera, njĩtagwo Phyllis Muthoni na ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Nĩmeka wega mathoma ũrĩa kwagĩrĩire, tũgĩkorwo na kĩritũ mũno. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tenzi za rohoni namba 11, nina haja nawe. Tuine stanza ĩmwe na chorus. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Twajiachilia mkononi mwako Mungu mwenye neema na rehema nyingi, we utwendete muno, utuĩ ũtũrũmbũyagia, ũtwĩciragia meciria ma wega ona mathayo. We ũtwarahũrire na watuorotera ũhoro wa gũka mbere yaku handũ haku hamũre harĩa wĩthurĩire nĩgetha tũcemanagie ho. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani, we ũtũheire rũtha rwa gũkũinĩra na gũkũgoca na gũkũhoya tũgĩkũmenyithagia mabataro maitũ. Wĩtĩkĩre Mwathani kwarahũka na gũtwarĩria. Twetheria mũno na tweiga guoko-inĩ gwaku, hata anga letu tunalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ili kile ambacho umekusudia kwa ajili ya kila mmoja wetu Mwathani tũhote kwamũkĩra kuma kũrĩ guoko gwaku gwathana kwa wendo. Hingũra meciria maitũ tũhote kũmenya kiugo gĩaku Mwathani, tondũ to ndeto tu ũtũreheire nĩ ũguũrio waku na ũmenyo wa kiugo gĩaku Ngai. Twakĩiga harĩ we nĩgetha Mwathani Ngai Ithe witũ tũigue kiugo gĩaku kwa njia nzuri na mtiririko ulio mzuri na kwa neema na rehema zako. Mwathani nĩ twakinya ithaa rĩrĩa andũ mendaga kĩndũ mangĩrĩa na rĩmwe andũ makaigua ta mekũnoga. Mwathani Ngai Ithe witũ, ndũkareke tũhũte kana tũnyote kana twagithio thayũ nĩ ũrĩa mũũru na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo ndaneana Ngai Ithe witũ kanitha guoko-inĩ gwaku, tũtungate Roho Mũtheru tondũ tũrĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tanjĩkai ũguo nyone tu kana twĩ hamwe. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ĩĩ, guoko kũu nĩ gwa kũgoca Mwathani Jesu ũrĩa ũtwĩkĩte wega na ũtũkinyĩirie wega wake. Njĩtagwo Jackson Kimemia wa Mwangi kana wa Njeri, na nĩ nyendetwo mũno nĩ Jesu Kristo na kahonokia ngarekerwo mehia makwa na ngatuo mwana wa ũthamaki wa igũrũ. Itanathiĩ na mbere mũno njerie gũkũ, nĩ ngwenda mũgeithie amũgeithie. Ũyũ nĩ wa gũkũ Thĩka kwanyu na nĩ bundi mũnene wa icicio, mũndũ wĩna mwako wake, no matter how big. Ona ũyũ no ahoete wĩra wa gũka na ndiũ kana nĩ etirio quotation. Rĩu ndũreke nyambe we ngũthondekere CV wega. Bwana atukuzwe sana. Na mũndũ ũyũ nĩ twendaine, nĩ tũtwaranĩte rũgendo rũraihu nake. Karibu sana, geithia kanitha. Asante. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Ngeithia itu. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Njeri kana Hana Njeri wa Kĩmemia, na Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini mũno, 1976, ndarĩ form 1, na Mwathani nĩ andũragia na wega wake na ũtugi wake, na ndingĩconoka ndĩ mbere yanyu ngiuga atĩ Jesu nĩoĩ kũhonokia na nĩoĩ gũtũũria na nĩoĩ kũmenyerera, nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ahonokirie na nĩ niĩ atũũrĩtie na nĩ niĩ atũũrĩtie amenyagĩrĩra. Koguo Jesu nĩ ahonokanagia na nĩ atũũragia. Mwathani nĩ atũrathimĩte na ciana nyingĩ, twĩ ciana nyingĩ, na agacoka agatũrathima na tũcũcũ tũtandatũ, na nĩ tũkenagĩra Ngai. Ona gũka gũkũ kwanyu nĩ tũkenete. Niĩ ndindaga Thĩka, na nĩ maita manini mũno njũkĩte gũkũ, nĩ tondũ wa gĩtũmi itekuga, no Jesu nĩ mwega. Nĩ tũkenete, na niĩ tondũ ndirĩ maũndũ maingĩ na ndirĩ mũhunjia wanyu ũmũthĩ, mũngĩenda ndĩmũhunjĩrie no mũmwĩre njũke kana mũnjĩte, no we nĩwe mũhunjia wa ũmũthĩ, koguo rekei amũhunjĩrie. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Asante sana. Bwana atukuzwe sana. Ndĩ mũtungatĩri ũritaĩte wa kanitha wa Presbyterian, koguo nĩ ndĩrageria gũtuĩka house husband mwega mũno kũrĩ mũndũ ũyũ, just a humble house husband, tondũ no tũire aroraga mũciĩ mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno ta 30 kĩndũ ngoretwo ndĩ ũtungata-inĩ. Rĩu ninanyenyekea sana mbele zake. Waliokuwa kwa ibada ya asubuhi wanajua ni nini nilisema kuhusu akina mama. Elders na tongoria kanitha wa Thika Town Church and members aitũ othe, nĩ ngũigua ndĩkĩte mũno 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 mũno, na members aitũ arĩa maratwĩrorera online nĩo ndageithia ũguo, ndageithia ũguo, tondũ nĩ tũgũtwarana ndagĩka nyinyi mũno mũno. Nĩ ngũragia elder ekwenda njoe ndagĩka cigana. Ngwendaga ihinda rĩtanyihĩire mathaa 2, mathaa 2, na andũ a kĩroko nĩ moĩ ũrĩa tũthire, no tondũ ndagĩka cianyu nĩ nyinyi, he mũndũ wandutire time management na njĩrire ũngĩheo ndagĩka 5 cia kwarĩria president rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmwĩra? So I'll do time management because you are my president and I have 5 minutes to talk to you. Nĩ ngũigua ndĩna gĩkeno na ngatĩĩka mũno nĩ Mwathani kũhe ihinda rĩa gũka kũrathimwo hamwe na inyuĩ, na mũtungatĩri John erwo thank you na session nĩ gwĩtĩkĩra njũke tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Na twaranĩria na mũtungatĩri na akĩndigĩra mũrigo mũritũ mũno wa kũhoya na kũria Mwathani nĩ atĩa ekwenda. Nĩ ndaiguire anjĩra maũndũ merĩ, akĩnjĩra ũhoro wa thanksgiving na akĩnjĩra ũhoro ta wa gĩcunjĩ gĩa 10. No ndathiĩ maru-inĩ, ndeto iria ciakamire up nĩ ndeto nditũ mũno, na ndiũĩ kana nĩ mũkũhota kũnjaũra ndeto icio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũng'ang'anire mũno na service ya kĩroko na twang'ang'ana na twang'ang'ana, lakini kuna kitu kilitoka kikaja kwenu. Kwa hivyo natumai hata sasa kitatoka. Na Mwathani aranjĩra ndĩmũririkanie maũndũ maigana ũna, na mũndũ wĩna notebook yake na karamu nĩ egũteithĩka mũno, tondũ kwĩ maũndũ ngũmũnengera na mamwe nĩ ũgũthiĩ gũikara thĩ nĩgetha Roho Mũtheru amwaramie. Na nĩ ndahoya ihoya iritũ mũno kuga atĩrĩrĩ, Bwana afungue akili zetu tuweze kuelewa maandiko, tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ũthĩnĩtie o kahinda keho nĩ ciugo cia Hosea 4 mũhari wa 6, ũrĩa ũrauga andũ akwa ti makaridei marĩa matamũĩ, ti andũ arĩa matamũkuhĩrĩirie, ti andũ arĩa matatwaranĩte nake. Arauga my people who have walked with me, who have known who I am, andũ acio nĩo marora nĩ kwaga ũmenyo. Ũgakora andũ a ũgo na kũrĩa kũngĩ na andũ matarĩ maũndũ makuhanĩrĩirie mũno na Ngai nĩo maramenya ũrĩa megũikara. Ũgagĩkora nĩo marabanikiwa maũndũ-inĩ, no andũ a Ngai makahana tarĩ kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka. Na kiugo kĩu nĩ kĩritũ tondũ kiugĩte na tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo, because you have refused knowledge, onawe nĩ ngũkũrega o hamwe na ciana ciaku ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Wacoka harĩ Jesu Kristo na kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Revelation na kĩrĩ thĩinĩ wa Peter, marũa ma mbere ma Peter 2 mũhari wa 9, kĩrauga we are a chosen people, a royal priesthood. Kĩu kĩa Revelation nĩ kĩrauga nĩ gũtũtua atũtuĩte. Revelation 1:5, he has made us. Koguo akorwo nĩ tũtuĩkĩte athĩnjĩri Ngai rĩ, twakinya na harĩa kũregwo nĩkĩ? Nĩ kwaga knowledge. Na kwa hivyo kanisa langu asubuhi ya leo, mureke tũrikarikĩre hanini ũhoro to wa thanksgiving, to wa gĩcunjĩ gĩa 10, mĩhothi ya nyũmba ya Ngai nĩ kĩĩ na nĩ ĩrĩkũ, na ũtuĩkaga mũhothi atĩa. Andika tu ka topic kazuri pale, sadaka, oro ũguo tu, oro ũguo tu, oro ũguo tu, uandike tu sadaka. Na Mwathani andeithie, tondũ ndagĩka ciakwa nĩ 15, gĩthomo kĩa mathaa 3, 4, 5. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kuma ũkĩambĩrĩria, right from the beginning, kanitha wa Ngai, Ngai witũ ũrĩa tũhoyaga thĩinĩ wa Jesu Kristo, wekĩrirwo mũthingi-inĩ. Na nĩ tũraria mũno ihinda rĩrĩ ũhoro wa foundations, foundations. Thaburi 11 mũhari wa 3 ĩroria mĩthingi ĩngĩenyenyio, andũ arĩa athingu mangĩka atĩa? When the foundations are shaken, what should the righteous do? Kanitha ũestablishĩtwo under that foundation ya mĩhothi na maruta. Arĩa marandĩka na gĩthũngũ, andĩka on the basis of offering and sacrifices, offering and sacrifices. Na wenda kuongerera harĩa ũngĩthoma ndeto icio rĩ, no andĩke Genesis 4 na mũhari wa 3, na nĩ ngũka hau, tondũ hau nĩho tũracemania na andũ makĩruta sadaka rĩa kerĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Ndagweta deliberately rĩa kerĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, nĩgetha gũgakinya atĩ nĩ tũkaruta mĩhothi ya nyũmba ya Ngai rĩ, nĩ atĩa gwathire na mbere. Ngai rĩrĩa atũmbire na agĩtũmba na mũhianĩre wake, Ngai atũmbire tũtuĩke managers. Na nĩ ngwenda wabici yakwa ya kanyamũ gaka, the technical team, the technological team, tũtwarane hamwe, tondũ nĩ kĩroko nĩ mũndeithirie mũno. Nĩ ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ciugo cia Genesis 1, Genesis 1, tũthiĩ mũhari wa 26 na ihenya mũno, na ihenya mũno. Tũthiĩ mũhari wa 26. Na akorwo Bibilia nĩ ya Gĩkũyũ, nengerwo haha, tondũ nani nĩ ndĩmĩhumbũragia ihenya mũno. Ĩ hau, ta rorai. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ. Idea, idea. Haya, tũke purpose, gĩtũmi gĩa kũmomba nĩ kĩĩ? Nao harũ ta rora ũcio ũngĩ ũmwĩre nao. Ah, ndakwĩra ũrore mũndũ ũmwĩre nao. Nao akiuga nao rĩ, ta njokeriai kahora mũtekũnegena, mũnjĩre atĩrĩrĩ, werĩ athiĩ kũ? Na acio angĩ mauma nao na merana nĩ tũmbe mũndũ rĩ, mathiĩ kũ? Tondũ nĩ matũtigĩra wĩra. Bwana atukuzwe. Nao rora mathage. Glory to God, sema amen. Haha ndĩrathi kahora mũno. Nao mathage. Ah, ndĩrera ũcio ũngĩ wĩ mwathani we, in the image of God. Gwatha, thikĩrĩriai, nĩ kũmanage, nĩ kũmenyerera, nĩ kũ-improve. Nĩ mũrandĩka o ũrĩa Roho Mũtheru ekũmũteithia kũmanage, kũ-improve. Bwana atukuzwe. Taking care, improving. Nao mathage indo icio ciothe ciĩ hau, ciũngũyũ cia iria-inĩ, nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, na nyamũ cia magũrũ mana, na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ. O gwata tera ũcio ũngĩ, tũtiombĩtwo tũthiĩ matu-inĩ, tuombĩtwo twathage maũndũ. Ah, aranĩriai hau, nĩgetha we wakorwo wĩna ihenya rĩa gũthiĩ matu-inĩ, thiaga, nĩ tũroka, no twĩna wĩra wa kũgocithia Ngai na maũndũ marĩa atũhete. Amen. Bwana atukuzwe sana. Tũthiĩ mũhari wa 26, 27 rĩu, muone ũhoro wa mwanya mũno wa magegania. Rĩu thorai. Nake Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake, mũhianĩre wake mwene, agĩtũma magĩe kuo. Na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Bwana atukuzwe. Ta njerĩra ũcio ũngĩ, tuombirwo mũthenya ũmwe ithuothe. Ĩĩ, ĩĩ, gũtirĩ wokire thutha. Korwo ngwaragia na Gĩthũngũ, nĩ mũngĩona kaũndũ ka mwanya mũno karĩa karauga atĩrĩrĩ o hau mũhari ũcio. So God created man. Ndanauga men because men will bring the issue of anatomy. Auga he created man in the image of God, he created him. Nĩ hatũthomire na Gĩkũyũ, technical team? Nĩ hatũthomire na Gĩthũngũ? There it is, created man. Version ĩrĩa tũthomire nayo kĩroko rĩu nĩ iragarũrwo mũno nginya ikarehe thĩna. He ka version tũthomire nako kĩroko, ngwĩciria nĩ NIV. He created man kau in his image. In the image of God he created him, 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 male and female. Bwana atukuzwe sana. This man mũrona haha, ũyũ ũretwo him, nĩwe wĩtagwo Adama kana nĩwe wĩtagwo humanity. Na thĩinĩ wake, tondũ ũyũ nĩ roho, that man nĩ spirit, nĩ wohithĩtwo thĩinĩ wake the male and the female. Tũgĩcoka gũthiĩ chapter 3, tũkore nĩ magayanio. Chapter 2, tũkore rĩu nĩ magayanio nĩgetha rũbaru rũrutwo rũthondeke the female, nĩgetha atuĩke womb man. Ngai kagũthũkire nake ũyũ atigwo arĩ man male, mũkui wa mbegũ, nake ũyũ ũngĩ mũmenyereri wa mbegũ na kũmĩhe muoyo. Ngai, nĩ twaranyitana? Bwana atukuzwe. Rĩu tũgĩcoke harĩ ciugo icio cia 26, 27, tũthiĩ 28, kavaconi kau. Ona wenda kũhe kavaconi ga Gĩthũngũ no kega, nĩgetha rĩu mũmenye kũrĩa magongona mokĩire na ũrĩa mokire na nĩkĩ kĩratũma ngwĩglĩtu foundation. Ngai ahe mũthenya ũngĩ wa gũka kũmũrĩkĩria. Rĩu ta nĩ tũthiĩ verse 28, verse 28 ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ. Bwana tusaidie, nisonge mbio kidogo, nisonge mbio kidogo. Verse 28 ĩrauga atĩrĩrĩ, we Ngai, nake Ngai akĩmarathima. Gĩ Gĩkũyũ, nake Ngai akĩmarathima. Ugai ameni, ugai ameni. Bwana atukuzwe sana. Ngai akĩmanengera kĩndũ matauma nakĩo. He gave them something they didn't have. Akĩmahe kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo, nĩgetha mathiĩ wĩra ũrĩa merire marute harĩa rĩ, matingĩthiĩ oro ũguo. Ndingĩũka kũmwarĩria oro ũguo. I must be empowered by God, I must be given by God, I must be sent by him who is the author of life. Bwana atukuzwe sana. Akĩmarathima nĩguo amerire atĩrĩrĩ, ciarai mũno. We wĩmenyerere ha, ndinauga ciaranai. Gũciarana nĩ gapati ga gũciara mũno. Bwana atukuzwe sana. Gĩkũyũ, Gĩthũngũ kĩrauga be fruitful, mũthĩgĩ, multiply. Number 3, mũiyũrie thĩ. Number 4, mũmĩtorie. Number 5, mũmĩathage. Nĩkĩ maheo gĩa kũruta wĩra ũcio? Nĩkĩ maheo gĩa kũruta wĩra ũcio? Kĩrathimo. Koguo kĩrathimo nĩ kĩ? Mliambiwa mkae staili ya mafundisho leo. Kĩrathimo nĩ kĩ? To nĩkĩo kĩnyamũ kĩrĩa na nĩguo mũkĩendire. Ta mũtungatĩri akĩrĩkia haha, kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru. Mũtungatĩri atangĩkorwo kuo, ũkaigua elo ndauga atĩrĩrĩ, rũgamai tuoe kĩrathimo. Mũkĩoyaga kĩikĩtio ha? Kĩrathimo nĩ kĩĩ? Mũnyite haha. Kĩrathimo nĩ hinya, nĩ ũhoti, nĩ ũũgĩ, nĩ ũmenyo wa Ngai, nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrakũhotithia gũtuĩka fruitful and to multiply and to fill the earth for his glory and to subdue it and to manage it. Gũtha mũndũ high five tondũ ndona mũndũ ũracũnga. Gũtha mũndũ high five. Bwana atukuzwe sana. Kĩrathimo nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kĩrathimo nĩ ũgĩ wa kũmenyana na Ngai. Bwana atukuzwe. Na kuma hau nĩguo merirwo rĩu thiĩi wĩra. Write this one down in English. The principle of God's blessings is increase. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩonekaga thĩinĩ waku by the way you are fruitful and the way you are multiplying and the way you are managing kĩrĩa Ngai arakũhe. Tunapoongea kuhusu sadaka, tunaongea kuhusu God's exam for management. Mũtinanyita, ngũgeria rĩngĩ tondũ nĩ mũrandĩka na nĩ ni ndamwĩra mwandĩke. The principle of God's blessings is increase. Ndacokera deliberately atĩ rĩrĩa mũkona mwakĩte nyũmba njega, gwaka nyũmba njega ti kĩrathimo, mũkamĩtũra tumia mĩaka ĩrĩ mĩthiru mũrarĩ na thimu ĩyo thĩinĩ wa Women's Guild. Rĩrĩa mũkona ndũru cianyu cia ng'ondu na ng'ombe ciongererekete mũno, kũgĩa na ng'ombe na mbũri ti kĩrathimo, ciongererekete mũno. Rĩrĩa mũkona thahabu yanyu na betha yanyu, kũgĩa na mbeca, o mũndũ ahakĩrĩ na tũbeca twake mũhuko, ti ũndũ, ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo mwĩre atĩ nĩ hinya wanyu wamũhe ũtonga ũcio na mũriganĩrwo nĩ Ngai wanyu. Nĩ Deuteronomy, ĩyo nĩ Deuteronomy 8, nĩ ũgũthiĩ gũthoma, nĩ Deuteronomy 8 verse 18 ĩkauga, but remember, remember Ngai waku ũrĩa ũkũheaga hinya kuona ũtonga. Ti ũtonga Ngai atũheaga. Ah, tera ũcio ũngĩ, tiga ũrimũ wa gwĩtia ũtonga. Ndũĩ nĩ kuga ndĩrauga mũndũ ũcio okĩre, nĩkĩo ndĩraria ũguo. Atũheaga hinya. This also in Ephesians 3 verse 20. Hinya thĩinĩ witũ wake wa kuona ũtonga. Taguo management. Hatupatii utajiri, anatupatia nguvu ya kupata utajiri. Bwana atukuzwe. That is why rĩrĩa mwaga kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, augaga nĩ kũnjia mũnjiĩte. Mũrĩ agĩke mũkagwatwo nĩ kĩrumi. Ah, Bwana atukuzwe sana. Nĩgetha maikare wega na mahote kũruta wĩra ũcio, Ngai amaheire priority ya maũndũ mana. Number one, akĩmahe mũciĩ. Nake Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte. Nĩkĩambĩrĩria 2:15, maũndũ matatũ me hau, wa kana wĩ mũhari wa 16. Na ngũthiĩ hau na ihenya tondũ tiho ngwenda gũikara. But write it down, write it down. Genesis 2 verse 15, God's priorities for man, male, female. Priority ya mbere nĩ mũciĩ, mũciĩ, mũciĩ. Gũkũ mũkire ndĩmũnengere kiugo nĩgetha gĩthiĩ kĩmũmenyerera, kĩmũ protect. That is number 4. That is number 4. Now listen. Mũciĩ, nake Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga handũ hau hetagwo Eden, hatuĩke kĩ? Mũciĩ gwake. Number 2, ahaikaragie. Akĩmũtwara ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio. Number 2, wĩra, wĩra aũrutagĩre wĩra. Wira is that gift of value I was talking to the youth. Akaweka kipawa cha kubadilisha mambo kupitia kwa hekima juu ya ardhi na udongo ambao wamempa. Ah, Bwana atukuzwe sana. Kumwe ngũthiĩ hĩtũkĩte ũguo nĩgetha thaa ciaku elder nĩ ciathira. Ciathira. Koguo let me just lay this foundation and then we go home. We go home, but itakuwa imesaidia mtu. Wira. Work is not job. A job you'll get from an organization. Hello. Work is the gift in you. Niĩ ndirĩ payroll-inĩ ya kanitha wa PCA. Kuma January nĩ ndaritaire. Hello. Bwana atukuzwe. PCA had given me a job because I am a worker. Ngai. Mũtinanyita kana nĩ mwanyita? Nĩ mwanyita? Na nĩkĩo PCA ĩyo ya job yao ndĩratigirwo na kĩheo gĩakwa gĩtagwo work. Nĩkĩo njũkire kanitha wakwa wa Thika Town Church. Ah, tera ũcio ũngĩ, your gift of work, nobody can tunya you. Mwarĩrie na ruga ĩrĩa ĩkũigua. Kĩheo gĩaku kĩa wĩra. Ko wĩ mwarimũ, akorwo ndũrathomithia cukuru ĩno, nĩ ũgũkorwo rĩngĩ ũgĩthomithia. Ko wĩ lecturer, akorwo ndũrĩ university ĩno, wĩ university-inĩ, tondũ kĩheo kĩu. Bwana atukuzwe sana. Na arĩa makũheaga job, makũheaga mũcara kũringana na value ĩrĩa makũhe. Kĩo twĩkaga interview. Nĩ mwanyita? No Ngai akũhe work, he will bless the work of your hands kũringana na ũrĩa mwĩtainwo nake kwa njia ya sadaka. Ngai ti inyuĩ mugaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ Ngai ũmũheaga marĩtwa ma sadaka cia nyũmba yake. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩauga atĩa nĩgetha ndigathiĩ njage kũhutia mathomo mau? Musa arĩria arĩa wĩ hau. Musa arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre, twende Exodus 25, ũciĩre ihothere. Ngai kumethuka. Bwana atukuzwe sana. Mahali uliandika ka subtopic kanaitwa sadaka, andika point number one juu ya topic ya sadaka. Sadaka ni mwaliko, sadaka ni invitation. Ndiwe kuga atia na Gikuyu hau. Sadaka is an invitation, ni mwaliko. Technical team, nipe 25, Exodus 25 verse 1. Jehova akiaria na Musa. Musa no gatarĩ kanitha. Bwana atukuzwe sana. Isiraeli ni ishara kwa kanisa. Nĩkĩo muonaga maũndũ mothe tũgĩka tũraria tũcokete harĩ Isiraeli. Kanisa ni ishara kwa taifa. Ũĩ tũrarũa na financial bill nĩkĩ? Tondũ thirikari nĩ aramati na ndũkehere harĩa, nĩ tũracoka ho na thirikari ĩhetwo nĩ Ngai gũtũramata, tondũ Jehova arauga atĩrĩrĩ, Isaia 1 verse 9, mwanjigua na mũnjathĩkĩre, you will eat the good of the land. The good of the land is kept in the hands of the government. Wenda license ya biashara, government. Wenda license ya ngari, government. Ciana citũ kũrĩa irathoma, government. Bwana atukuzwe. Koguo ĩngĩaga gũthiĩ na mũbango wa Ngai, we refuse even if it is the financial bill. Ngai, kaĩ twaria siasa. Kendige John ndakarũe naniĩ. Bwana atukuzwe sana. Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, tũthiĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra matoleo. Sadaka, andika pale, ni matoleo ya nyumba ya Mungu, ndio tunaita sacrifices, ndio tunaita gifts, ndio tunaita offerings cia nyumba ya Ngai. Kwa hivyo ukiandika hiyo itakusaidia. Ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Rĩu haha mũnyite, mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo sadaka ni mwaliko na matoleo ya kutoa kwa hiari yako, mbali ni kama sakramenti imebeba kitu cha kiroho ndani yake. Nĩ mwanyita rĩu? Ti ciana cia Isiraeli ciaugire nĩ kĩ ikũruta. Rora harĩa arauga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua na ngoro yake akĩenda kũndutĩra kĩndũ rĩ, mwĩkagiei mũhothi wakwa. Twende hiyo ingine. Nacio indo iria ũrĩhotithagia nĩ ici. Ah, tell your friend you have no choice. It is not even you to decide. It is God who categorizes and it is God who says what he needs. No ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ ũkwenda. Tuko pamoja. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ũyũ nĩoĩ. Thaburi 24 verse 1. Thĩ nĩ ya Jehova, gwata indo iria ciothe ciĩkuo, ona ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko make. We own nothing. We have nothing. We are simple managers, stewards. Ni kupewa tumepewa. Anaweza funga mbingu mvua ikose, anaweza kuifungulia sote tupelekwe na maji. Msiwacheke watu wa Mai Mahiu. Tuko pamoja? No tũkĩre kĩroko ũguo tũkore tũtirĩ kĩndũ. Na Thaburi 50 arauga ona ingĩhũta ndingĩmwĩra, nĩ tondũ nginya mbwe hayawani wote wakondeni ni wangu, even cattle on a thousand hill. Tũrĩ athĩni tũgathira. But this God has exalted us to the position of stewardship. Ndona mũndũ anjĩra atĩ nĩ ndĩmũteire, ndĩmwĩrire maũndũ mana, priority cia Ngai. Kĩambĩrĩria 2 verse 15, ndamwĩra merĩ, ndamwĩra work, ndamwĩra mũciĩ work, namba 3 yuma responsibility, kũmenyerera, gũikaria. Ndũkehere hau, ndũkehere hau, gũikaria. Aharutagĩre wĩra na haikaragie, onage nĩ haraikara wega. Verse 16, mũtikoranwo nayo, tondũ ũndũ wa kana Ngai atũheire nĩ kiugo gĩake, na ĩyo yugaga atĩrĩrĩ, and God commanded, nake Ngai agĩatha Adam. Mwĩra Adam, hii ndio mipaka, indo ici ciothe nĩ ndakũhe, enjoy them, but harĩa gatagatĩ ka mũgũnda mũtĩ wĩ hau wĩtagwo mũtĩ wa ũũru na wega, ndũkanaũrĩe, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkaũrĩa, I promise you, no mũhaka ũgakua. Kaindera yuthi atĩa? God protects vision by his word. Ngai atũgitagĩra na kiugo gĩake, nĩkĩo mũkũinũka nakĩo, ũthiĩ ũkĩrutithia wĩra mũciĩ gwaku, wabici gwaku, wĩra-inĩ kũrĩa ũraroka. Na nĩkĩo Ngai ata Ngai ndandiraga na information. I'm not giving you information. God works by revelation. Ngai aragia na kũguũrĩria, atũrehagĩra kĩũndũ tũkeyũria na tũtũire kũ tũtarĩ kwamenya kĩũndũ gĩkĩ, nĩgetha tũgagĩke. Mwaga kũmenya thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩitĩkire nĩ kĩrĩ, mũkamĩrutithia wĩra kũ? Na kĩrĩa mũtarahũthĩra Ngai ndarakĩhũthĩra, kĩrĩa mũtarĩ na bata nakĩo mũmenye onake Ngai ndarĩ na bata nakĩo. Kanitha ũmũthĩ Ngai nĩ aheanĩte ũcamanagie, no rora kũrĩa andũ maratwarwo nĩ magũrũ mao, sababu miguu ni silaha ya kiroho. Hiyo msiniulize leo, ni fundisho la siku nyingine. No andũ aingĩ megũtwarwo iherero na ithirĩro nĩ magũrũ maya. Ithuĩ tũĩ Joshua arerwo kũrĩa ũkaranga na magũrũ maku, tegũkena nĩ magũrũ marĩa matwaraga ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ, marĩa marera Zayuni atĩrĩ, ũhonokio waku nĩ ũkĩte. Miguu, miguu yetu mahali ni kanyaga, environment ya mahali hapo inabadilika. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ bata wa mahoya ma district inyuĩ? Inyuĩ gũthianĩra mahoya mau, tondũ kĩrĩa Ngai aneanaga, aneanaga na magũrũ maya, ni silaha ya kiroho. Ati na muende kama mumejifunga na mumevaa viatu. Halo, Efeso 6, na mwikirite magũrũ manyu iratũ cia injiri ya thayũ. We are a spiritual force, but lack of knowledge is destroying us. Bwana atukuzwe sana. Jesu arogocwo. Andũ acio maheo mandate, ngũmũtwaraga hau nĩgetha muone ithoma-inĩ rĩa kerĩ. Wakati tunatoa matoleo, tunakubali mwaliko wa kukutana na Mungu wetu katika mahali pa sadaka panaitwa madhabahu. Ah, Bwana atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Let us fast track. Alipowapa neno la kuwalinda, rĩrĩa maheire kiugo gĩa kũmagitĩra gacagaca-inĩ ĩyo. Haro, ta thikĩrĩriai. Ngai akĩiga Adamu na Hawa mũgũnda-inĩ wa Edeni, nĩoĩ shaitani ekuo. He knew the devil was there. Ngai akĩiga Adamu na Hawa mũgũnda-inĩ wa Edeni, nĩoĩ gĩkuũ kĩarĩ kuo. Ruthi, Ngai akĩiga ciana citũ cia yuthi na andũ aya me haha bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ yothe, nĩoĩ drugs ciĩkuo. Na police, drug ici tũrerwo haha na njohi na maũndũ marĩa mangĩ mothe, gũtirĩ kũndũ irathiĩ. Haro, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũciagithia bata na tũciagithie kĩene. Gũtha mũndũ ũcio ũngĩ haha, mwĩre wĩharĩrie. It's a spiritual battle. Gũkĩrĩ kũndũ tũtangĩthiĩ ithuĩ, kũrĩ indo tũtangĩnyua ithuĩ, kũrĩ mĩtugo tũtangĩka ithuĩ, nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ na njĩra ya mũtharaba. Paulo augaga twarĩ kũu, no rĩu nĩ twaumire kũu, and behold, we are a new creation. Can I hear an amen? Ah, Jesu arogocwo mũno. Rĩu tũrĩ kĩndũ kĩa hinya. No rĩrĩ, tera ũcio ũngĩ, makĩremwo, makĩremwo. Rĩrĩa maremirwo na gũgĩthũka mũno, na no itherũ, o itherũ, o itherũ, anga Ngai augĩte ehe na piũ piũ piũ. Mũtumia ũyũ, tondũ ciugo icio ciĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩanyu, nĩ arauga atĩrĩ, Ngai nĩ augire indo ici ingĩ ciothe no tũcikenere, mĩtĩ ĩno no tũrĩe maciaro mayo, no mũtĩ ũrĩa wĩ harĩa gatagatĩ ka mũgũnda augire tũtika. She knew. You know the truth. What you are doing with the truth ni shauri yako. Na nĩ ma nĩoire na agĩtwarĩra mũthuri ũcio. Nĩ mũthenya wa ira kana wa iyo ndĩratindire ngĩthĩnio nĩ kiugo rĩrĩ, athuri, korwo baba wĩ mwega, kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrakũgeithia kuma rĩrĩa ũkire kanitha ũyũ. Jesu arogocwo. Korwo mũndũrũme ũyũ nĩ aregire itunda rĩrĩ rĩ, kũngĩhana atĩa? Ko nĩ aregire njamba ĩno tu yũmie. No ithuĩ arũme, Ngai, Ngai, Ngai tũiguĩre tha. Bwana atukuzwe. Mwathani tũiguĩre tha, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ, niĩ ndiũragia Njeri irio aigĩrĩra metha-inĩ ũrutire kũ. Harũ na nĩ ngũreherwo tũindo. We akiuma gũkũ Thika agĩũka nĩ araririkana, "I am the only child in the house today." Bwana atukuzwe. Na cioka ciaigĩrĩrwo metha-inĩ, ona ndingĩmũria ciumire kũ, nũ kũheire, nĩ kũgũra ũgũrire ĩ, kana nĩ mũndũ ũkũhĩtũkĩirie. Arũme, nini mbaya na nyinyi mpaka wa leo nobody, no man asks mũtumia wake, na we ũgũrire nyama waigĩrĩra harĩa, no igĩkinya metha-inĩ hena mboga cia mũcũthi, hena kĩ, hena kĩ, hena kĩ, igoka ciothe ũgatamũra. Warĩkia nĩguo riuga na kaindo icio ciuma thakaĩ. Tera ũcio ũngĩ, noguo mekire. Noguo mekire, noguo mekire, o ũguo noguo mekire. Kumbe magĩka ũguo, it was now disobedience. Fast tracking, ndagĩka ingĩ cigana? Ah, era ũcio ũngĩ nĩ tũkũrĩkia gĩthomo oro rĩu, tũkũrĩkia. Maũndũ marĩa mekĩkire hau marĩ maritũ mũno. Mũnyite maũndũ merĩ. One, ulimwengu wa kiroho established by God himself ni ulimwengu wa uhakika. Hiyo ni moja. The spiritual world, thiĩi kũrĩa mũgũthiĩ, mwĩke ũrĩa mũrathiĩ, no ũmenyage thĩ ya kĩroho nĩ ya ma gũkĩra thĩ ya mwĩrĩ. Thĩ ya mwĩrĩ nĩ ya ndukũ iria ũraciarirwo nginya harĩa ũgakuĩra, na ndũrĩ na guarantee ya gũikara mĩaka 90 o harĩa ũgathiĩra. Na tũgagũtarĩra matukũ maku na twandĩke harĩa wathiĩra. Ona andũ nĩ methire marĩtwa ma gwĩthondekaga ũguo, sunrise, sunset, ĩtagwo time. Is a realm of time, is a realm of man. Tulitoka umilele na Ecclesiastes 3:11 rauga tumebeba umilele ndani yetu sababu tunaelekea umilele. Koguo muturire witũ wa mwiri nĩ wa kahinda kanini, witũ wa kĩroho nĩ wa tene na tene na tene na tene, nĩyo rĩmu ya Ngai. Ngai nĩ mũranyita? Nĩkũ tũgũthiaga? Tondũ nĩ ndamba nĩ thiaga ngarĩo nĩ ũhoro. Jesu arogocwo. Andũ aya makĩriganĩrwo, they were established living in the physical. Hello, physicality ni manifestation ya ũrĩa ulimwengu wa kiroho upo. And I want you to write another third fact haha. Mumeandika ulimwengu wa kiroho ni wa uhakika kuliko ulimwengu wa mwili. Namba ya pili, ulimwengu wa kiroho una mpangilio na vile ambavyo unafanya mambo. Thĩ ya kiroho iyo ya Ngai, na nĩ Ngai wamĩ-establishire, nĩ ya mũbango mwarie mũno na mũnene, na thĩ ĩyo yathagwo nĩ gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene. Akau andĩke, thĩ ĩyo yathagwo nĩ gĩtĩ kĩa Ngai kĩonene. He is the throne. How is it established? Andika hapo, andika hapo Thaburi 89 mũhari wa 14. Andika hiyo, the throne of God, its foundations. Tanjĩkĩrĩra kau mone mũthingi wayo, ihiga rĩrĩa yambĩtwo igũrũ rĩao nĩ mũsingi wa kweli na haki. Mũnyite kiugo kĩu, justice and righteousness are the foundations of the throne of God. Koguo Ngai, Bwana atukuzwe. Aya rĩrĩa marĩire, Ngai ndokire kũmoria atĩ tondũ nĩ Ngai wa matha maigũ, ũthingu ona kĩhoto, righteousness and justice, nĩcio gĩtina, foundation gĩa gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma nĩcio itongoragia ũthiũ waku. Bwana atukuzwe sana. Jesu arogocwo. Ngai, mũngĩmenya ũrĩa handũ hau he haritũ, hau ũrĩa he haritũ, nĩ haritũ mũno. Tamaka Ngai nĩ angĩokire aringe Shaitani makobi maigana merĩ, amwĩre, "Shaitani, shindwe wewe na ndũkanahĩtithie andũ aya akwa rĩngĩ, uma na ũthiĩ biũ," na mũingate. Ĩ nĩ mũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwangatirwo mũgũnda-inĩ wa Edeni, ti Shaitani. Kai, soma Biblia yako. Shetani aliachwa katika shamba la Edeni. Adamu na Hawa merirwo ngoo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ. Rĩrĩa mekire ũguo, kai, rĩu gwahana ũguo nĩkĩ taimu ĩyo? Rĩrĩa mekire ũguo, mũthikĩrĩrie, na ndĩrenda kũmũrehe harĩa ũhoro wa sadaka wambĩrĩirie. Ndamũkinyia hau, mweterere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngoka, tondũ ti gĩthomo ũgwetherwo na ũmathĩrwo kũndũ kũingĩ. Nyita haha, nyita haha. Igoti, mahakama ya mbinguni ilikutana na nĩguo yoririe gwathiĩ atĩa. Ngai oka oririe Adamu, "Wĩha?" God works by positioning you. He harĩa Ngai amũigĩte, na korwo mwagũrirwo na thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ, mũtikehere hau, tondũ thakame ĩyo nĩyo ID. Ngai, katika ulimwengu wa kiroho hatuna kipande kingine, hatuna ID nyingine isipokuwa ID ya damu ya Yesu. Ndio inakutambulisha. Gwĩ kũndũ tũtangĩkĩra, kwĩ bara tũtangĩhota. ID nĩ thakame ya Jesu. Mwĩkĩrĩtwo rũri mũmenyekage na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũkũri. Ah, Ndũgũthiĩ ũcio ũngĩ high five. Ndũmwĩre ndũtige gũcũnga. Mũgũthe high five mwĩre tiga gũcũnga. Gĩkĩhiũhirie itugĩ gĩkĩ. Kĩbandĩ. Passport itũ ya kupita ona mũtiũĩ atĩ irathimo citũ cigĩtwo in the heavenly places, na nĩkuo ndaimono iria njũru irĩ. Mtithome ũhoro wa mbara cia kĩroho, Efeso 6, in the heavenly places baraka zetu zimewekwa hapo. Ikinenwa na Mungu juu yako lazima ipitie huko. If you don't know how to wrestle that blessing, utakaa siku 21 kama Danieli. Please, tondũ na tugaga ũhoro wa kũfast kwa Danieli mĩaka thikũ 21. Danieli ti kũbanga bangĩte ndukũ 21 kũfast. Mwĩre ũcio, ĩra ũcio ũngĩ nĩ kĩrathimo gĩacereirwo ndukũ 21. Ngai, nĩ kĩrathimo gĩacereirwo ndukũ 21. Korwo gĩokire na ndukũ ya 15, angĩabastire ndukũ 15. Mũngĩaragia ũhoro wa 15 days of Daniel fasting, kana tiguo mũmĩtaga? Korwo nĩ gĩakĩririe ndukũ 21, Danieli nĩ amuĩte, "I'm going to wrestle this blessing until it comes." Bwana atukuzwe. Ilizuiliwa wapi? Prince of Persia. Ndukũ tiguo tũrĩ. That is digression, that is digression. Igoti rĩgĩcamania, rĩacamania, tondũ ndanamakora harĩa marĩ, no nginya maheane. Na Ngai amũririe maũndũ merĩ: wĩha wa kerĩ, nũ ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũgĩire na mwarimũ ũngĩ? Kaĩ ũgĩire na instructions ingĩ? Ndĩmwĩra, Ngai aprotectaga vision by his word. Mjitoshe ndani ya neno la Mungu, mtakaa sawasawa. Mjue kulitii, mtakaa sawasawa. Mungu hajatuumba tukae kwa miujiza, ametuumba tukae kwa neno lake. Muujiza ni divine intervention, wakati Bwana anataka kukupeleka mahali ambapo umechelewa kufika na kurusha kaka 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 kiama. Muujiza ni ishara tu ya wema wake. Jesu arogocwo. Agĩkĩmeta kĩrumi kĩa mbere. Ndagweta kiugo kĩu deliberately, kĩrumi kĩa mbere mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũkĩone haha, Adamu, nĩ atĩa wĩkĩte? Augire atĩa? Nĩ mũtumia ũrĩa. Agĩtiga gũtuĩka bone of my bones, flesh of my, nyama cia nyama ciakwa, mahĩndĩ ma mahĩndĩ, agĩtuĩka mũtumia ũrĩa waheire. Na no korwo nĩeteteire akiuga atĩrĩ, niĩ ona ndiarĩ ho, we nĩwe wangũthire cindano ya kũng'andia, niĩ ngĩkoma na maũndũ marĩa niĩ wanjĩkanire, niĩ ona ndiarĩ ho, ndarĩ toro, kĩrĩa wandutĩire. Kĩrumi kĩa mbere ni lawama. Lawama nĩ kĩ? Na kulaumiana. Nĩ mũtumia ũrĩa ũheire. Inaitwa nini? Kulaumiana. Laana ya kwanza iliyoshuka ni kulaumiana. Tena mũtumia ũrĩa waheire nene mũtumia ũrĩa, atĩrĩrĩ, wĩkĩte atĩa? Augire atĩa? Mũndũ mũka ũrĩa waheire, ehe, tũtũranie nake, nĩwe ũheire. Nake Jehova agĩcoka, thiĩ mbere, agĩcoka akĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, ũguo wĩkĩte nĩ atĩa? Nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ, nyamũ ya thĩ. Na maũndũ marahĩtana to gũtirĩ mũndũ ũrenda gũ take responsibility. Ũrenda ũrĩa ũngĩ gũtuĩke nĩwe wĩkĩte ũũ, ũrenda ũtuĩke ũyũ ũngĩ nĩwe mũhĩtia mũno. That was the first curse. I'll tell you what a curse is, and I think that is where I'll finish. Nyamũ ya thĩ nĩyo ĩheire ndarĩa. Tathiĩ hau mbere wone. Nake Jehova Ngai akĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩ, halo, ah, mwambie mwenzako tuko mahakamani, tuko mahakamani. Koti ya mbinguni imeketi katika haya mahakama. Rĩu nĩ mambĩrĩria gũtuĩrwo. Ũngĩigua mũgĩtuĩrwo, hena thitango. Ũngĩigua ũgĩtuĩrwo, nĩ ũhotirwo cira-inĩ. The verdict nĩ weno, tondũ wa ũndũ ũcio wĩkĩte rĩ, thĩinĩ wa nyamũ ciothe, mahiũ mothe, ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka, we nĩ watũũra wĩ mũthahu. That's a curse. Uniulize curse ni nini kabla hatujatoka na mlango huu. Number 2, gũthiĩ ũrĩthiaga na nda na kũrĩa ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Nĩ atuĩrwo. Bwana atukuzwe. Akĩrwo songa harĩa, twende mbere, twende mbere. Nake Jehova, na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ. Mũpo nĩ mũĩ kũrĩa mathĩna manyu mambĩrĩirie. Mũtumia wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ amenye adui yake namba one sio mume wako, sio watoto wako, sio majirani wako, sio nini. Adui yako namba one ni shetani. Shetani onaga mutumia ũguo akarigwo ũyũ areka atĩa. Koguo no nginya ethe njĩra ciothe ciothe. Nĩ arũme aigana mũrona magĩthiĩ nũi TikTok wine na kũrĩa kũngĩ. Coke wone shaitani anyitĩte atumia kũmanĩka kũmanĩka kũmanĩka. Ti ona Roho Mũtheru angĩenda kuona handũ thĩinĩ wao ndangĩona. Gĩko gĩtheri. Haro. Tondũ mũtumia nĩ athũirwo nĩ shaitani center ĩrĩa harĩa. Verse 15, atumia mkumbuke, haupigani na haya mambo unafikiria unapigana nao, unapigana na shetani mwenyewe. Kama haujui msalaba, shauri yako. Korwo ndũĩ mũtharaba nĩ ũhoro waku. Number 2, ona mbeũ yaku yake ĩgĩe ũthũ, mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩ ũkamĩgũtha ndira. Mbegũ nĩ kĩ? Tondũ ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩatwĩra nake mũheani mbegũ haro ona mũgate nĩ ũndũ wa irio. Haro, Bwana atukuzwe. Listen, nilipewa maji hapa, niwape tu mfano niliotoa asubuhi. Nilipewa mfano mbegu hapa, matunda hapa, kawekewa maji moto na nikawekewa tunda hili la lemon. Hapa kuna mbegu. Akina mama munisikiliza vizuri, sababu hii ni laana. Hii mbegu sio ya muhimu. Kile ambacho ni cha muhimu ni kile kimebebwa na mbegu. Niĩ ndingĩhota kũmũteithia. I cannot help you guys if you can't get this. Ti mbegũ tũrĩ bata nayo, nĩ kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ mbegũ ĩyo. Tiga nĩ kabegũ gaka maĩ maya ndĩranyua icungwa-inĩ rĩrĩ ndingĩmĩona. Kwa hivyo kile shetani ana haja nacho sio mbegu tu ya mwanamke, ni kile ambacho kimebebwa na mbegu. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrauga atĩa? Na nĩ ngaingĩhia maciaro ma mbegũ yanyu ona ũthingu wanyu. I will increase the fruit of your seed. Kabegũ gaka kena Ngai gagagũciarĩra ma kũrĩa na ma kwendia. Ithoma rĩa kerĩ arauga ngamũheaga cia kũmũigana mabataro manyu ona kũruta wĩra ũngĩ o wothe mwega. We read it with you, tumeisoma na nyinyi mkijua matoleo ya Mungu anakushibisha kwanza. Irinda rĩrĩa wendaga ũkagũra, ngari ĩrĩa wendaga ũkagũra, nyũmba ĩrĩa wendaga ũkagũra. Kai, Bwana atukuzwe. Halafu ũgatigwo na indo mũhuko cia gũka kũruta wĩra ũngĩ o wothe mwega, nĩgetha andũ arĩa amũre, is a second reading, andũ arĩa amũre na wĩra wa Ngai ũrutwo, na hau nĩho ũhoro wa ngatho ũrauma. Mwana ũrĩa mũtungatĩri John Kamau ũrĩa mũtungatire mũgakena, muoka kanitha ũyũ na tondũ wĩra ũyũ nĩ wanyu mũgakena, rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo, na gwaku ũtananina cia last month cia mweri ũngĩ igoka. Bwana Yesu atukuzwe. Turudi kwenye somo la mwanamke muone laana. Tuko mahakamani, Tera ũcio ũngĩ kaũriganĩirwo tũrĩ igoti-inĩ. Mbeũ ũcio nĩguo ũrathi wa mbere arĩa mandarainaga kĩrĩkanĩro, ũrathi wa mbere wa gũka kwa Jesu Kristo, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo tũrakanyanga shaitani agaikara wega. Bwana atukuzwe. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Mbegu ya mama Jesu ahoire the womb of the woman nĩgetha oke. Mũtumia ũgũthĩtwo maigana rĩu katika hii laana, umegongwa mara ngapi? Mara ngapi? Ya kwanza uadui, ya pili mbegu yako, ya tatu ndio hii, ndio hii. Twende mbele, twende mbele. Ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩ, nĩ ngũkũingĩhĩria mũno ruo na thĩna wa ũciari. Is a curse. Namba ithatũ, namba inya, namba inya, merirĩria maku marĩ kũgucagĩrĩria kũrĩ mũthuri waku. Kai. Tamaa zako zitakuwa kwa mume wako, anakugonga gonga usiku, asubuhi unampa breakfast na jioni unamngoja. Ya mwisho, nake nĩ arĩgwathaga. Atumia matiarĩ a gwathwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũgeria gwatha mũtumia. Arũme, to mũtumia nĩ mũũgĩ mũno arĩ mbere yaku. Petero aratwĩrire atĩrĩrĩ, kaeni na wake zenu kwa akili, ti tombo. Ngai mũikarage gĩkũyũ nĩ kĩhithĩte ũhoro ũcio, kĩrauga ikaragai na atumia anyu ta ũrĩa mũrona arĩ wega. First Peter 3 verse 7. Mũndũ kwenda gũthiĩ gũthoma arauga hakiri nĩcio iratũma njikarania na mũtumia ũrĩkũ. Hakiri ni nini? Sasa impate akili ni nini? Akili ni kuelewa. Niĩ ũrĩa ndingĩmũgũrĩra nguo ũyũ, no ndĩmũheire mbeca akagũre. Ndathiĩ na ya mburu akanjũria nĩ njega mũno ĩ, kaĩ hatauma ya ngirini. Haro, twĩ hamwe. Ingĩthiĩ na kĩratũ kĩerũ tiga gĩkĩ arangũrĩire, na njũria waruta kũ, kaĩ itathũkũmaga. Haro, kaĩ hau wagũra hatauma kĩirũ kana kĩa rangi. Ũyũ nĩ mũtumia. Kĩrĩa arũme mathũire mũno harĩ mũtumia nĩ kĩrĩa Ngai oririe Adamu kĩũria kĩa mbere, wĩha? Haro, ĩ wĩha? Ĩ ũkinyĩte ha? Ũgũkinya thaa cigana? Ngai, arũme twĩ thĩna-inĩ mũnene haha. Ndio Paulo anasema kaeni na wake zenu kwa Petro, kwa akili, kwa kumfahamu, kwa kujua atakuuliza maswali. Nohoyaga Roho Mũtheru nĩgetha agakũheaga anja. Nĩ ndakinya mũciĩ na ndirĩte, ndakinya ũguo ndaikara thĩ nĩ ũkũrĩa, ngenda kũmũria kaĩ ngũrĩte kũ. Haro, ara expect ngorwo ngũrĩte kũ, no nĩ ekũria nĩ ũkũrĩa. Bwana atukuzwe. Ndio hiyo mlikuwa mumewekewa hapo, mumeiona. Ninasema mambo ambayo yako kwa Biblia yenu. Rĩu tũke harĩ mũndũrũme tũrĩkie mahakama. Nĩkĩo ngũmwendaga inyuĩ mathaa matatũ mana tũikare thĩ na inyuĩ haha mume haha mũhĩgĩte. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ, ameitwo mahakamani, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo. Ngai rĩarehwo ona tũtiũragia irio ciauma kũ, no kũrĩa twĩkaga atĩa? Tũrĩaga. Tondũ nĩ wĩtĩkĩrire gũthikĩrĩria cia mũkaguo, warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ ndũkanaũrĩe. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, thikĩrĩria ĩ, Ngai ageririe kũruma mũndũrũme akĩrema kũrumĩka. Kijana yangu, kiongozi wangu wa ibada, unajua we haujalaaniwa, wewe ni kujilaani. Arume nĩ gwĩtĩtia arume, tondũ Ngai arorire maũndũ marĩa akuithĩtie mũndũ mũrũme akĩrigwo rĩu ũyũ ngũmũrutia nakũ. Amwĩrire atĩrĩrĩ, tĩri nĩguo ngũruma handũ haku, na tĩri nĩ wanyitwo nĩ thahu nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria mũka ũyũ waku. Kĩrĩa ũrĩkaga tĩri-inĩ ũcio nĩ atĩ ũrĩrĩaga irio ciaku na thithino, na tĩri ũyũ ndũgacoka gũkũhe maũndũ mega na mathaka, ũrĩkũheaga cong'e na tũmĩigua. Nĩ handĩke harĩa, thistles and thorns. And in the morning the Holy Spirit told me atĩ kĩrumi kĩa mbere kĩrĩa Jesu Kristo eheririe igũrũ ritũ nĩ kĩrumi gĩa tĩri, na ũndũ wa gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua matũ nĩgetha deal na cong'e na tũmĩigua, tondũ kũu nĩkuo tũikaraga. Ngai, tũrĩkĩrie gĩthomo hau. Bwana atukuzwe. Mũndũrũme ndarumirwo nĩ tĩri, warumirwo na kuma tĩri ũcio warĩrio. Nĩ ndoka harĩa ngwenda kũrĩkĩria, ati kũrĩkia, tondũ ona nĩ introduction, ona ndiĩ ndĩramĩrĩkia na ndĩgũthira introduction to this. Kuma hau, Bwana atukuzwe, tĩri ũcio warumwo, mahakama ikasema andũ aya nĩ marĩire kuma kũrĩ mũtĩ wa ũru na wega, nĩ tũmaingatei matikae kũng'oang'oa na hau marĩe kuma kũrĩ mũtĩ wa muoyo, matũre muoyo na matiũĩ kwĩrira nĩkĩ. Na makĩingatwo na hagĩkĩrwo mũraika na rũhiũ hau. Thikĩrĩriai andũ akwa, mũnyite haha ndio mjue sasa umuhimu wa sadaka kwa nyumba ya Mungu. Namba moja, kuma hau kĩndũ kĩa mbere kĩorire nĩ kĩrathimo, hinya, ũgĩ, ũhoti wa Ngai thĩinĩ witũ wa gwĩka maũndũ. Hiyo ilipotea, baraka ilipotea. Na mũndũ wothe ũkenda kĩrathimo nĩ gũcario gĩcaragio, nginya kĩrathimo kĩa mũciari baba matangĩũka ndũngĩmarathima. Isaka arera mũriũ nena mũtumia nyũmba, na mũtumia ũyũ nĩ mũrugi akarema, nena irio nyũmba, no arera mũriũ ihinda rĩa gũkũrathima nĩ rĩakinya, umagara na ndũkoe iria ciĩ kiugo, ũthiĩ gĩthaka wethe gathia kega ũke ũndugĩre, I will bless you. Ah, ndũnjĩrĩre ũcio kĩrathimo ti gũka gĩũkaga, nĩ gũcario gĩcaragio. Arĩa matanathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ ta inyuĩ mũkire, kĩrĩa Ngai ekũharĩrĩirie igũrũ rĩao ng'o. Na munikumbuke, ninawaambia kile ambacho hamtumii Mungu hawezi kukitumia. Ah, ah, nĩ atĩa ndĩrauga? Angĩkorwo ndũhoyaga rĩ, Ngai ndangĩhũthĩra mahoya gũkũrathima. Angĩkorwo kanitha na sadaka cia kanitha itirĩ bata rĩ, Ngai ndekũhũthĩra sadaka na kanitha gũkũrathima. Kanitha ũyũ wĩ haha kũrĩa, mũtinakĩra huhu cikarage kũrĩa, ĩ nĩkuo mekuo. Ask me, I will tell you. Kĩroko gĩothe ndinona mũndũ ũikarire itĩ-inĩ iria. And there is that side, there is this, there is this, four areas. Wenyewe wapo, baraka yao ipo, lakini hawatasaidika ng'o, tondũ kĩrĩa mũtarahũthĩra onake Ngai ndarahũthĩra. Rĩu inyuĩ mwĩna mũnyaka na nero mũkiuma haha, mume haha andũ mathũkĩte ciongo biũ, aruti a magongona a nyũmba ya ũthamaki. Kĩrĩa mwa command inaingia hapo, otherwise hatirĩ bata wa Jesu Kristo gũkua mũtharaba-inĩ. Arauga nĩ niĩ ndĩmũtuĩte athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya ũthamaki. Ah, gũtha ũcio ũngĩ aba mwĩre, you are a ruler, wĩ mwathani, wĩ mũndũ wa gwatha maũndũ. Kaĩ twĩrirwo nao mathage? Kĩrai mũinũke rĩu. Chelda, hĩndĩ ĩngĩ mũtikanahe ndagĩka nyinyi ũguo, tondũ rĩu nĩ andũ aya ndĩrahĩtĩria. Jesu arogocwo. Andũ acio gũcoka kĩgongona-inĩ mathire, niĩ ndiũĩ Adamu na Hawa waligombana muda gani, na nyinyi mnajua mabibi na mabwana wale mko hapa, mkikosana kidogo, ani wakwa niĩ no niĩ nawe tũĩ tũnegenanagia ihinda rĩigana atĩa, tũkiranagĩra ihinda rĩigana atĩa. We Ngai, si mnajua, mimi sijui, lakini gacagaca-inĩ ĩyo walielewana na wakarudiana. Tunakuta Kaini amezaliwa, Abel amefanya nini? Amezaliwa. Tathiĩ hau chapter 4 verse 1. Ciana icio thutha wa introduction. Yao ya gũciarwo, tunakutana na Kaini na Abel madhabahuni makĩruta sadaka. Nĩkĩ maretha? Ndio hiyo. Ningĩ agĩciara Habili mũrũ wa nyina, nake Habili ũcio arĩ mũrĩithi wa mbũri, no rĩrĩ, Kaini arĩ mũrĩmi. Gifts of value. Twĩ hamwe, o mũndũ na kĩheo gĩake. Na tuma matukũ mathiathia ũguo nĩ kuga makĩruta wĩra, makĩonjorithia, makĩruta mawĩra mao. Kaini agĩtwara irio imwe cia mũgũnda ituĩke ihaki, iwe sadaka, iwe offering kũrĩ Jehova. Amekuja kutafuta uso wa Mungu kwa sadaka. Amekuja madhabahuni kwa kuwa kile kinawasonga sasa ni laana. Wale walikuwa asubuhi walipata nafasi mzuri sana, hiyo nyinyi hamtapata kujua laana ni nini. Mathire makiambĩrĩria cooperate under this curse. What is a curse? Nigetha mũteithĩke, andĩkai na ihenya mũno, na ihenya mũno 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 mũno. Laana ni nguvu za kiroho zinazozuia mafanikio yako. Kĩrumi nĩ hinya wa kĩroho ũrarũa na gũthiĩ na mbere gwaku. Please do it in the way you are going to understand it. Kwa hivyo laana namba 2 ni kutofanikiwa. Namba 2 ni kutostawi. Kuna kufanikiwa, success, na kwĩna gũkũra, gũthiĩ na mbere. Ukona mũndũ ũcio ũrĩa araikarĩte 2023 nĩ athongathonga karevo kangĩ na ikara wegega. Namba 3 nĩ gũkwama. Laana ni kukwamishwa. Namba 4 ni kutokuwa na maendeleo. Tokai na gũkũ gwitũ Mũrang'a muone tũnyũmba, ndonaga ndĩ mũndũ mũnyinyanyinyi gũkĩra ũrĩa ndĩ, na rĩu ngĩrĩ mũkũrũ. O ũrĩa twarĩ na mabati magacu noguo gũtũraga. Tagererai na gũkũ muone broti ciakagwo mwĩ ciana arĩa matũrĩte Thika, na imwe nĩ ciakwamire na ikĩrega gũthiĩ na mbere. Ũgakoraga gatũra nĩ ta kũrumwo karumirwo. Ndũgere njĩra ya Nyĩrĩ ũkĩambata ũguo ũgakoraga kũrĩa Kangoco. Taũni ĩtũraga kũu kuma ndĩ coordinator wa Youth Mount Kenya 1990 na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ yaregire gũkũra. Ĩtũraga na iũndũ kũu ũguo. Nĩkĩ kĩrenda kũgarũrwo gwaku? Laana is a spiritual force that hinders prosperity and success. Laana ni kuwa na tabu zinazojirudia rudia. Kũrĩ maũndũ mecokagĩra kwanyu, mĩrimũ ĩcokagĩra, ikuũ ciĩcokagĩra, ũthĩni wĩcokagĩra, gũkwama gwa ciana kũrecokera kũrecokera. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrumi. Koguo rĩrĩa ciana ici ciambĩrĩria gũka mbere ya Ngai, moka gwetha kĩrĩa kĩorire gĩtagwo kĩrathimo, na tondũ matiũka oro ũguo, kuma hau Ngai nĩekĩrire ũhoro wa kĩgongona, kwamba kĩgongona, an altar, a place of spiritual power, a place where the divine connects with the physical. Nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona. Haha nĩho ha biacara. Rĩrĩa Jesu Kristo arakuire mũtharaba-inĩ, nĩ ũndũ wake tũtingĩthondeka kĩgongona physical ta kĩa Elija kana kĩa Ibrahimu kana kĩa Noa, tondũ nĩ tũthondekeirwo kĩgongona kĩa mũtharaba wa thakame ya Jesu Kristo na metha yake, na ithuĩ tũrĩ aruti a magongona. Ithoma ritũ, ciugo citũ cia gũtũtongoria irauga, na mwĩrutei inyuĩ ene mĩĩrĩ yanyu ta igongona rĩ muoyo. So already where you stand and where you go, in the office, in your home, your prayer makes that place an altar. You can summon the heavenlies in your sitting room and you'll find angels serving you there. We have only done the introduction. Sasa mumejua mahali sadaka inaingilia. Haya, wacha niwape summary ya mambo mtakayoyasikia. Sadaka ni mwaliko. Sadaka ni covenant, kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Ngai etĩkĩra sadaka ya Abili. Marĩkanĩire na Kaini athiĩ athondeke maũndũ make na nĩ egwĩtĩkĩra sadaka yake. Sadaka looks into the future. Andĩkai hau, sadaka ndĩaragia ũhoro wa rũciũ rwitũ, ira ritũ, ĩraria ũhoro wa rũciũ rwitũ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ, sadaka nĩ mbegũ, na ũrĩa ũkũhanda tũnini noguo akagetha tũnini, ũrĩa ũkũhanda nyingĩ noguo akagetha nyingĩ. Andĩka hau, sadaka nĩ kĩrumi. Mũrĩ agĩke mũkagwatwo nĩ kĩrumi nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũnjia mũnjiĩte na mũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũkũiyĩte? Mumeiba zaka zangu na fungu la kumi langu. Koguo sadaka inaweza kuwa baraka, inaweza kuwa laana. Andĩka hau, sadaka nĩ mathĩna makwa. Write it there, sadaka nĩ mathĩna makwa. Ngai, ndirĩ na ihinda rĩa kũmũhe ũhoro wa Namani. Namani nĩ mũrwaru, nĩ oka na mangũ, nĩ athiĩ kwĩ mũthamaki, aremwo nĩ kũmũhonia, athiĩ kwĩ Elisha, erwo sadaka yaku ĩrĩa ũkũruta nĩ gũtonya Jorodani, tondũ sadaka nĩ ĩbataraga wathĩki. Nĩ gũthiĩ Jorodani wĩrikie maita mũgwanja, rĩa gatandatũ rĩtingĩgũteithia, rĩa gatano rĩtingĩgũteithia, rĩa mũgwanja nĩrĩo rĩgũgũteithia. Mũndũ ũcio rĩrĩa aumire ahana kana, oire ngora cia nguo na indo cia goro mũno iria arĩ nacio, agĩthiĩ nacio kũrĩ Elisha. Elisha akĩmwĩra, ndirĩ kĩndũ gĩaku ngwenda, niĩ na ihinda rĩa kũmũthomithia hau. No Elisha nĩ aregire. Nĩkĩ? Tondũ sadaka cia Akalidayo, andũ a Dameski, ciakoragwo irongoreirio ngai cia Akalidayo. Danieli marega irio nĩkĩ cia mũthamaki na njohi cia mũthamaki? Ti irio ciarĩ njũru, no ciakoragwo irutĩtwo sadaka kũrĩ ngai cia Akalidayo. Mũndũ ũyũ akĩmwĩra, ĩhĩ, oya indo ciaku na ũinũke na wega. Akiuga, reke ngĩkue gatĩri haha. Gehazi, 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 nũ mũgũrũki wa icere? Ngai, tamaa, kwĩrirĩria, kwĩrirĩria, kwĩrirĩria. Akiuga, nama ya Ngai, icio itingĩthiĩ, icio itingĩthiĩ. Nĩwe ũcio akĩrũmĩrĩra sadaka atekũmenya sadaka ĩno nĩwe ĩkuĩte mathĩna ma Naamani. Na akĩmwĩra ũrĩa mwĩrire, agĩkĩrwo nĩ Naamani, oya kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Nĩ akĩoire, agĩkinya kwĩ Elisha. Hathara ĩrĩa mũndũ ũcio atwarire Elisha yarĩ nene mũno. Elija nĩ arĩ na Elisha, Elisha nĩ arĩ na Gehazi to take over. Rĩrĩa kĩrumi mangũ ma Naamani matonyire thĩinĩ wa Elisha nĩ ũndũ wa sadaka, Elisha did not have a Timothy. Hasara kubwa sana. Namwĩrire mangũ ma Naamani gũtirĩ hĩndĩ makauma gwaku we, tondũ Ngai rĩrĩa mwatwara mathĩna manyu kĩgongona-inĩ gĩake na njĩra ya sadaka na mwagĩa na kĩrĩkanĩro, nĩ Ngai ũmenyaga kũrĩa gũtwara mathĩna manyu, na mwĩraga mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai. And once you learn to live like that, mapresha yote yanakwisha. Kwaga gutangika ngoro, umeangalia utaratibu na umetimiza vizuri. Bwana atukuzwe sana. Umeandika hapo, sadaka ni sauti mbele za Mungu. Sadaka inegenaga muno, na urie Korinelio, sadaka aliyotoa ilipiga kelele mbinguni, malaika akaambiwa shuka haraka, huyu jamaa ametusumbua sana, uthio mwire mahoya make na sadaka ciake nĩ nginyu. Ngai, nĩ mũranyita? Sadaka, kĩgongona nĩkĩo kĩhĩtũkagia maũndũ. Sadaka ĩyo yarutwo, wenda kũmenya nĩkĩ Korinelio ahoyaga, thiĩ ũrore ũrĩa acokeirio mahoya make. Tũrĩmenyaga ũrĩa ũikarĩte na sadaka iria ũrutaga kũringana na style yaku ya mũtũrĩre. Ugai ameni. Ndũgĩthaithie ũcio ũngĩ ũmwĩre etĩkĩre tũrĩkĩrie hau. Na tũkĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ sadaka ĩtagwo na rĩtwa rĩengĩ. Kila sadaka na jina lake na kazi yake. Hakuna sadaka iliyo sawasawa na sadaka nyingine. Niwape mfano ya tatu tu, tatu tu, tatu tu, tatu tu. Sadaka ya shukurani. Andika hapo Zaburi 50 mstari wa 14 na 15. Atĩrĩrĩ, rutagĩra Jehova kĩgongona gĩa gũcokia ngatho. Thaburi 50 mũhari wa 14. Rutagĩra Jehova igongona cia gũcokia ngatho, ũkĩhingĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa ĩrĩa ũmwĩhĩtĩire. Twĩhĩtaga rĩ? Rĩrĩa ũragerera gathĩna-inĩ, Mwathani wahonia kansa ĩno, Mwathani wathondeka biacara yakwa, Mwathani mwana ũyũ aikara wega, Mwathani mũthuri ũyũ, Mwathani biacara ĩno, Mwathani mũtumia ũyũ, nĩngeka nĩnge. Nĩ mũmenyaga nĩ kwĩhĩta mũrehĩta. Kerwo hingĩrie Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ũmwĩhĩtĩire. Rĩu aruta sadaka ya ngatho, mũhari wa 15, ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro, call unto me. Ah, Bwana atukuzwe. Rĩrĩa wakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa mĩnyamaro, nĩ bairo yaku. Ndĩmwĩrire ulimwengu wa kiroho una utaratibu. Ti kĩrĩro gĩaku, nĩ sadaka yaku ĩgũkwarĩrĩria ya ngatho. Mũndũ ũyũ nĩ agĩa mĩnyamaro, mũndũ ũyũ nĩ agĩa na thĩna, nĩ arutaga ngatho. Bairo ĩyo yaga, dada yangu, hata tukikubandika mikono hatutakusaidia. Tuko pamoja? Bungũro ciaku cia Ngai gũkũigua mĩnyamaro-inĩ yaku ciĩtagwo ngatho. No tuoyaga maũndũ for granted ta tũtarĩ aruti a magongona. Sadaka ya pili, ndamwĩra ngũmũhe ithatũ tu. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩ kĩrahutania na wĩra wa moko maku, na Ngai ndarĩhaga ciringi na ciringi. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo gĩkũhingũragĩra mũrango wa kũgĩa na meciria ma investment. It is nĩ time itarĩ na wa kũmũtwara ithoma-inĩ ritũ rĩa kerĩ. Ũhoro ũcio wĩ hau. Investing, kũgĩa na meciria maingĩ ma kwambĩrĩria gaka, ũkambĩrĩria gaka, ũkambĩrĩria gaka, na Ngai agakarathima. Angalia hiyo kwa watoaji wa fungu la 10, na matiroraga gross kana net, tondũ ndangĩhota. Mũtumia ũyũ mũno no gwĩtwo Njeri, ena ng'ombe, ena macani, ena ngũkũ, harũ, ena ngũrwe, ena nduka ya icicio haha. Ũngĩtua gũtarĩra Ngai net na gross, ũkũmũtarĩra kĩ? Hiyo mahesabu haiko. Na ndio Paulo katika somo letu la pili amesema kila mtu atoe kulingana na alivyokusudia moyoni mwako. Nĩ hitho yaku na Ngai. Ugai ameni. Na mtu asitoe kwa unyimivu guthuna, usitoe kwa manunguniko, waremwo nĩ kũruta sadaka kira. Tũtigĩre ithuĩ tũĩ gũconnect na Ngai. Kĩambĩrĩria 50 mũhari wa 5, andĩkai ĩyo. Nikusanyie wacha Mungu wangu tuliofanya agano nao kwa njia ya sadaka. 50 verse 5. Cokanĩrĩria andũ akwa arĩa tũrĩ ũiguano nao na njĩra ya igongona. Nĩ mwanyita ciugo icio? Tucemanagia na Ngai tũkagĩa kĩrĩkanĩro nake kwa njia ya sadaka. Akandĩka covenant tondũ Ngai ti ithuĩ amenyagĩrĩra, amenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro. Koguo akorwo ndũrĩ kĩrĩkanĩro, tiga kũria Ngai ciũria ũndekereirie nĩkĩ. Ũrĩ wagĩa kĩrĩkanĩro. Ndũrie Hana. Hana amemfunga mtoto madhabahuni, mwana ũcio atarĩ ararekererio. Ũrĩa ndĩmwĩrire, gũtirĩ mũciari ũthuraga kũrĩa mwana egũciarĩrwo. Hana ndathurĩte gũciara Samueli, nĩ Samueli wathurire gũciarĩrwo kwa Hana. Na Ngai macamanirie na Hana kĩgongona-inĩ, akĩra Ngai, number 1 ũhe kahĩĩ. Haro, number 1 ũhe kana, wa kerĩ ũhe kahĩĩ, wa gatatũ nĩ ngagũcokeria gĩtagwo kĩrĩkanĩro, ngagũtungatĩre. Bwana atukuzwe sana. Ngai akĩona mũtumia, na tondũ Ngai nĩethagĩra onake Samueli kũrĩa egũciarĩrwo, akĩona kũrĩa Samueli egũciarĩrwo nĩ kũndũ kũrĩkũ? Nĩ kũndũ gũkũ. Agĩtĩkĩria kana kau. Bwana atukuzwe sana. Na mũtumia ũcio nĩ arĩ na ruo rũnene mũno. Kĩgongona gĩkĩhingũra, tumbo tasa likafunguka, hata yako itafunguka leo in the name of Jesus. Tuma kĩ gĩcunjĩ gĩa 10, ũrore maũndũ matatũ mena kĩrumi kana kĩrathimo. Wandĩka maya njigue wega. Number 1, ũrore wĩra wa moko maku. Wĩohanie na Ngai na wĩra wa moko maku kwa njia ya sadaka, iwe fungu la 10 na mambo mengine. Namba 2, urore rũciaro rwa nda. Kina mama nimewaambia, ombeeni uzao wa tumbo lenu, tondũ hau hena kĩrathimo kana kĩrumi. Ya gatatũ, tĩri, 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 God is very territorial. Tĩri nĩguo wandĩkagĩra Ngai irumi kana irathimo. Tĩri wĩragwo record this man childless. It is Jeremiah 22 verse 29. Hayo mambo yote yako pale katika Biblia zenu. Bwana atukuzwe sana. Warora maundu mau na mbaya mwisho ndukanarute sadaka nyumba-inĩ ya Ngai haha ũtamĩhete rĩtwa. Ndikwaria na ndikũrũa na mũrutĩre wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi tondũ kĩu nĩwe ũramenya kana nĩ ũgũkua kĩrumi kana ndũgũkua. Lakini kila sadaka ni ya muhimu mbele za Bwana. Tutikoneke atĩ arĩa tweta Sunday haha na gĩcunjĩ gĩa ikũmi tarĩo a bata mũno. Kũrĩ ũkire na ngatho na ihutagia Ngai in a very special way. Kũrĩ ũkire na mbegũ na Ngai arauga ithoma ritũ rĩa kerĩ nĩwe mũheani wa mbegũ. Koguo rĩrĩa woka na sadaka ya mbegũ woka kũrĩkanĩra na Ngai ũrĩa mbegũ ĩyo yaku ĩkũmenyererwo na ũrĩa ĩgũkũhe maciaro. Ndũkambĩrĩria wĩra ũcoke nduke nĩ wahara ũhare Jesu arĩ thĩinĩ hau. Kamera mwathani tondũ nĩ twahara rĩ rĩu ndũkĩnjĩre tũgũthiĩ nakũ na nĩ ndakwĩrire na tũkĩgĩa sadaka ya kĩrĩkanĩro. Mungoje uone vile atafanya. Ndamũhĩtĩria mũno nĩ ũndũ wa mathaa. Rũgamai. Acio mekwendaga thiĩ na mbere, niĩ ndigũthiĩ na mbere tondũ elder andũ aya mekwĩra John ndikanoke rĩngĩ tondũ wa kũmahĩtĩria. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Who are we? Tũrĩ athĩnjĩri Ngai na nyũmba ya ũthamaki. Kĩrĩa tũrutaga gĩtũkuhanagĩrĩria na Ngai na irathimo ciake iria ciũrire nĩ ũndũ wa mehia. Koguo twambaga kĩgongona na njĩra ya kwĩrira na kũmũgoca na kũmũhoya. Sadaka yaku yetĩkĩrĩka ndũgũthiĩ njĩra ya Kaini. Bwana atukuzwe. Ya Habili yetĩkĩrĩka ona akuĩte no aragia nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngai ameni. Tunakuabudu Bwana. Tujitakase mbele zake Bwana. Mundu nĩ atonye mahoya-inĩ twĩneane harĩ Ngai na twĩtherie tũmwĩre atwĩtĩkĩre ta igongona rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make nĩgetha sadaka cia mĩhuko itũ ona tũnua twitũ itoke ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka. Thank you Mwathani gũtwĩtĩkĩria tũke nyũmba-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha nĩ tũherete mũno kũrĩa twanaga kũmenya ũrĩa twĩyohanĩtie nawe indo cia moko maitũ wĩra wa moko maitũ kuma kũrĩ indo iria ũtũhete mũthamaki wa tha ona ningĩ Mwathani rũciaro rwa nda ona tĩri ũrĩa ũtũhete ũkahana ta wĩ mũnyite nĩ kĩrumi ũkahana tarĩ tĩri ũngĩtũrega. Tũrahera mehia maitũ Mwathani na tũgetheria kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũkakũhoya Ngai Ithe witũ tũrwetĩkĩrĩka nĩwe nĩgetha iheo cia nyũmba yaku iria tũkĩte nacio kũringana na mwariko waku ciĩtĩkĩrĩke na ndũgatũregere ta Kaini tũtuĩke a kuonja na kwaga kĩene na gũtuĩka ũrũri andũ matangĩkindĩria na andũ matangĩtherema na andũ Ngai Ithe witũ mekũraya nawe. Nĩ twahera mũno tũiguĩre tha twĩtĩkĩrĩke nĩwe ngoro citũ nĩ twakũhe. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũngĩenda kumbũra rĩu na kanua na ndarĩ aumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani na nĩ atuĩka Mwathani wake ne gatagatĩ-inĩ gaitũ no oe guoko na igũrũ kanitha ũhoe nake rĩu tũrũgamĩte ũguo. Kama haujaokoka ungependa kuokolewa Mũthĩnjĩri Ngai wa kũruta magongona ma nyũmba ya Ngai, oya guoko gwaku na igũrũ. Ni mwaliko tena, ni mwaliko, ni mwaliko, mwaliko wa wokovu. Mungu wetu, tunakuomba uturehemu na ututakase. Tũngĩruta iheo ici Mwathani, o ũrĩa tũgũciĩta, irwaria maũndũ mega igũrũ ritũ na mbere yaku. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda. Tũrathime, nĩ twakũhoya turĩrie kĩrathimo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Ithuothe tuge amen. Tũikarĩte rĩu, ikarai thĩ ndagĩka ĩmwe. Na njũrĩrie ũcio ũngĩ atĩrĩ, sadaka ĩtuĩkaga sadaka rĩ? Sadaka huwa sadaka lini? Ngũnyitĩte kabeti ke mũhuko wakwa kĩroko ũguo, ndauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩ mũhuko waku nĩ mbeca. Twĩ hamwe? Tondũ ndirakĩona mũkĩte na mbũri na ngũkũ na matunda, marigũ gũkũ na kĩindo iria mũgĩtindaga nacio na kũrĩa rĩ, sioni kama mumekuja nazo. Kwa hivyo ninafikiria mumekuja na kitu ambacho kinaitwa pesa. Kile kiko katika mfuko wako ni mbeca, na tũtiũĩ nĩ cigana tiga we na Ngai mũĩ. Rĩrĩa watonya harĩ indo iria Ngai akũhete na kũringana na ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai, ũkamenya Mwathani nĩ ũnjĩkĩte ũũ, nĩ ũnjĩkĩte ũũ, nĩ ũnjĩkĩte ũũ, koguo ũrathimagĩrwo. Nĩkuo mũndũ amũragĩra. Kwamũra nĩ gũtigithũkania, tondũ kuma mehia maingĩra gũtirĩ kĩndũ Ngai akahũthĩra gĩtarĩ kĩamũre. Kwamũra nĩkuo twĩtaga consecrate, sanctify. Kwamũra nĩkuo twĩtaga separate. Watigithũkania kĩu, watigithũkania na ici ingĩ ciatigwo, nĩkĩo gĩtagwo sadaka. Na rĩrĩa weka ũguo, ti yaku rĩngĩ. Anania ndikoni mwega na Safira mũngirũ ndi mwega, indo ikĩrutwo cia nyũmba ya Ngai, ona moire guoko na ihenya makiuga, ona ithuĩ kamũgũnda karĩa kena harĩa rũgongo gwitũ, hau rũgongo thome hau rĩ, onako nĩ tweka atĩa? Nĩ twamũra. Hĩndĩ ĩyo maugire ũguo, gagĩtiga gũtuĩka kao. Rĩrĩa Roho Mũtheru arehire mũgũri, gakiuma mbeca njega. Makĩũrania, mbeca ici tũgũtwarĩra tũthuri tũtũ tũikaraga harĩa tũrĩe mbeca ici? Makĩoya indo nyamũre makĩrĩa, nĩcio ciamarĩire. Kĩrĩa wamũra watigithũkania rĩ, kĩu nĩkĩo gĩtagwo sadaka. Sadaka nĩ kile ambacho kimetengwa. Ũngĩtũrehera gĩtĩ ta gĩkĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, gĩtanaikarĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai no nginya kĩamũrwo, kana nĩ gĩkombe, kana nĩ sturu, kana nĩ gĩciko, tondũ kuma mehia maingĩra na thĩ yarumwo, indo ciothe igĩcoka mbere ya Ngai no nginya ciamũrwo. Kĩa mũico, mũrathimagwo na iria mwaruta kana na iria mwatigwo nacio? Iria ciarutwo kana iria mwatigwo nacio? Eh? Mũretigĩra kũnjĩra gĩthomo kĩa andũ agima gĩtirĩ anja wrong. Iria mwaruta ti cianyu, ciĩna mwene. Ona ũngĩtũhe 100,000 haha, baba ngũhũthĩre, ume harĩa nja ũgĩthi kuma ũguo, ũgwe kũgũrũ kũu gũthenyũkwo, ũbatare gũtwarwo thibitarĩ, tũreherwo riboti haro, tuge ngari nĩ yethwo na ĩkĩrwo maguta ĩtwarwo, nĩ mĩnĩti tũkwandĩka, no nĩwe ũrutire 100,000, tondũ ti ciaku. Bwana atukuzwe. Nĩ cia wĩra o wothe mũtheru, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Kĩrĩa mwatigwo nakĩo kĩrokũmĩrwo memenyi na cianangi na wagi na mĩtino na ici na mĩrimũ na ũthĩni. Kĩu gĩatigwo kĩromenyererwo, tondũ nĩkĩo gĩkuonjorithio kĩingĩhie maciaro. Sande ĩrĩa ĩngĩ mũgoka na ngatho handũ harĩkũ? Ndarĩkia, nĩ ũrandeithia kuoya sadaka. Glory to God, glory, glory to God. Ũkandanda nĩgetha ũnjĩre kana gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ na mbaca njikie indo ici, tondũ ici nĩ nyamũre, nĩ ciathomithia. Bwana atukuzwe sana. Leta kikapu moja nianze na sadaka, lakini tutaomba kwanza. Tunaanza kawaida. Tuanze na fungu la kumi. Ni heshima kubwa sana mtu kuketi katika siri zake na kutenga kitu ambacho unakiita sadaka yako. Nadamwira, sadaka hufungua mlango wa uwekezaji. Malimbuko hufungua mlango wa akiba. Halo, kuiga kamuthithu ni sadaka ya malimbuko na ĩrĩagwo nĩ mũtungatĩri. Ya kana, ya gatatu, sadaka ya shukurani ndiyo inafungua sauti yako ya kilio chako na shida zako kusikika na Mungu na kukujibu. Mumuulize Kornelio, mumuulize Dorokasi, mumuulize Rahabu kahaba, mumuulize Namani, mumuulize Abrahamu, icio ciothe nĩa tũreta rĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Mwathani agocwo. Amba ũtige dada na ng'aragu ya ithaa rĩu wacererwo ĩkũninwo nĩ gathani kamwe. I prophesy to you, gathani kamwe tu gekũhũra ng'aragu ĩyo yothe na ũtuĩke refreshed na ũcoke kũigua wĩna hinya tondũ wĩ ndungata ya Ngai. Bwana atukuzwe sana. Basi tuendelee mami. Mwathani agocwo. Ta ũrĩa tũmenyerete arĩa mena tithe megũka haha mbere na moke na ihenya nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri witũ. Marehe moke haha mbere nĩgetha mahoerwo maturĩtie maru ho ũrĩa twĩkaga. Are there anybody with tithe? Ũrĩa ũrutĩte na mtandao na ũrĩa ũrutĩte within na ũrĩa wĩna bahasha moke haha na tũgĩe na deacons moke nao maige itĩ indo cia gwĩka sadaka nĩgetha mũtungatĩri atũhoere hamwe cio ciothe. Deacons, please, deacons, please, nĩgetha tũrĩkie na ihenya na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩatũhe gũkindĩria nĩgetha tũrutwo na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa ũkindĩrĩku witũ na nĩ njũĩ Ngai nĩatũruta. Nĩkĩo ndĩrenda deacons nao maige nĩgetha tũkĩrĩkie ũguo nao arĩa angĩ moke. Deacons, deacons, nĩgetha tũrute hamwe. Tũrũgamaga kana tũgaturia maru toguo maturia nĩkĩ? Tondũ nĩ kwamũra. Kwamũra nĩ gũtigithũkania. Kĩu nĩ kĩrikari kĩru kĩndige gũtonya mũno. Kutenga, kuweka wakfu nĩ igongona nĩgetha rĩarie, na igongona nĩrĩo rĩaragia na nĩrĩo rĩhĩtũkagia. Madhabahu ndiyo yanaonena. Kwa hivyo msimame, ndikwenda gũcokera mahoya maingĩ tondũ thaa nĩ ithire. Ũguo nĩ ngũhoera gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na tondũ ona inyuĩ mũrĩ aruti a icunjĩ gĩa ikũmi, kĩrathimo kĩu kĩromũkinyĩra. Mũcoke kana cia akaunti-inĩ iria akorwo cia akaunti-inĩ wĩke ũguo guoko gwaku kuore ũguo, na arĩa menacio teno yakwa mũnyite na guoko kuorio tũciamũre. Kwa hivyo tusimame, tushike kile ambacho tuko nacho, tunaweka wakfu. Tuombe pamoja. Mwathani, rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarutaga sadaka ciao cia njino, mokaga makĩinaga magĩkũngũyagia nĩ kũmenya atĩ nĩ ohore, o ti ngombo cia indo na ti ngombo cia ũthĩni na ti ngombo cia wagi na ti ngombo cia ũhinyĩrĩrĩku. Thank you nĩ gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithuĩ tũrĩ o aramati na nĩ wendaga Mwathani tũgũcokerere na kũgĩa kĩrĩkanĩro nawe kwa njia ya sadaka, na umetuonyesha, umetuambia matoleo ya nyumba yako ni nini Bwana, na kwamba wewe ndiye hufanya mwaliko, na rĩrĩa twaga gwĩka ũguo Mwathani, makĩria gĩcunjĩ gĩa ikũmi na mĩhothi ya nyũmba yaku, ugaga tũrĩ ageke tũkagwatwo nĩ kĩrumi, na nĩ watwĩra kĩrumi nĩ kĩĩ. Mwathani, tũiguĩre tha kũrĩa twanakũiya, kũrĩa twanaga kũmenya atĩ this is a covenant and this is a voice before you, na atĩ maya nĩ mathĩna maitũ, na atĩ Ngai witũ nĩ ũrenda wĩyohanie na ithuĩ kwa njia ya sadaka na mawĩra maitũ na rũciaro rwa nda na tĩri witũ. Mwathani, nĩ tũherete nĩgetha gũtikagĩa mũndũ kuma nyũmba ĩno arĩ mũgeke akagwatwo nĩ kĩrumi, athiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Tũikarĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, kĩrotũtheria thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩgetha ithuĩ na iheo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ yaku tũrwetĩkĩrĩka. Rĩu oyai na igũrũ kĩrĩa mũnyitĩte, na mũndũ ciĩbengia oyo guoko gwake na igũrũ ũguo. Iheo ici Mwathani, kuma gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 nĩ ndaciamũra, nĩ ndacitigithũkania na indo iria ingĩ ciothe cia kawaida, ona indo ingĩ ciatigwo mĩhuko-inĩ itũ. Na ici Mwathani irotuĩka kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Endwa aya mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10, Mwathani, maririkane mawĩra-inĩ ma moko mao, maririkane Mwathani, nĩgetha ũmaingĩhĩrie maciaro ma mbegũ yao, mongerere meciria maingĩ ma uwekezaji, ideas that come from you and anointed of you to bear fruit. Marathime Mwathani, makũmĩre memenyi na cianangi, na matunda mao matikanaite kĩro mataciarĩte. Ndamũra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 nĩgetha kĩarie mbere yaku igũrũ rĩao. Ona ithuĩ Mwathani tumeshika sadaka kwa mikono, twaitenga sasa o ũrĩa twamĩta Mwathani hitho-inĩ citũ nawe, tondũ waugire marĩa tũkũhoera hitho-inĩ ũgatũrathimĩra in the open. Ici nĩ twaciamũra na twacitigithũkania na iria ingĩ Mwathani ũtũhete. Ici irotuĩka mũgambo, irotuĩka kĩrĩkanĩro, irotuĩka Mwathani cia kwaria mathĩna maitũ, irotuĩka mbegũ ĩkũhandwo na ĩrute maciaro, irotuĩka kĩririkania mbere yaku atĩ Mwathani ithuĩ twĩ ciana ciaku na twĩ ndungata ciaku. Tũrũmbũiye, twaciamũra na twacitheria ihũthĩke nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũkiumagara, reke tumagare twĩna kĩrathimo kĩa igongona itheru kĩgongona-inĩ gĩaku, na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraria maũndũ mega igũrũ ritũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Wote tuseme amen. Basi tusimame tuweke fungu la 10 kule. Deacons, kujeni, tunaenda haraka, no baraka no kĩrathimo tũkuoya mwarĩkia kũruta sadaka ici. Ũkai rĩu nĩ deacons o nĩ maigĩte. Haya, okay, ndĩ wako niĩ ndĩ wa haha. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩ ũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga wĩ mwega, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ĩni ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩ ũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga wĩ mwega, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ĩndĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩarĩndugaga na akarathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Nikija muda mwingine, kama mtanikubali nikuje elder, nitawauliza swali. Nĩ mũrũmagĩrĩra sadaka cianyu kũmenya kana nĩ irutĩte wĩra? Haya, nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe tũrute na twage maciaro? That is where we'll pick up, elder. Hau niho tukorania, na mjue sasa tunaingia kwa mafundisho ya ndani kabisa kujua kuhusu rĩu nĩ ũĩ sadaka cia nyũmba ya Ngai, na gũtirĩ nini kana nene, tondũ gũtirĩ yaragia mũgambo ũiganaine na ũrĩa ũngĩ. Rĩu ĩkai moko ũguo ta andũ maramũkĩra kwa imani. Jehova aromwamũkĩria mũthenya wanyu wa kũhatĩkwo. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu we rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ, uga ameni. Arogũtũmĩra ũteithio arĩ harĩa hake hamũre, uga ameni. Arogũtirĩrĩra arĩ kũu Zayuni, uga ameni. Aroririkana sadaka mahaki mothe marĩa wanaruta o agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩrĩ waruta ũmũthĩ ta ihaki rĩa njino, uga ameni. Arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, agĩkũhingĩria ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokanio waku Ngai, na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ tuoe ibebero na igũrũ citũ na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩa ũmũhoete, ugai ameni. Na rĩu thiĩi na thayũ, mwarĩa irio mũhũne na mũkenere irathimo iria ciothe Ngai amũhete. Ndamũneana guoko-inĩ gwake Ngai ũcio ũĩ kũmũmenyerera na kũmũgitĩra mũkiumagara ona mũgĩcoka. Aromũgirania na mĩtino na wagi na ũthĩni na ũhinyĩrĩrĩku na maũndũ marĩa mangĩtũma muonje ũtungata-inĩ wanyu. Ndamũneana guoko-inĩ gwake ũcio mwene thayũ, nĩgetha thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmũmenyete ona mũmwendete ona mwĩhokete na mũtigatangĩke ngoro. Nakĩo kĩrathimo gĩake Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroingĩha mũno thĩinĩ wanyu ona kwanyu mĩciĩ, kĩrokinyĩra arĩa mwendete mekũkuhĩ ona kũraya. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromwĩkĩra hinya wĩtĩkio-inĩ ona thĩinĩ wa mawĩra mothe mega marĩa mũraruta ma kũgocithia Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtũre kĩrĩ igai rĩanyu mũthenya wa ũmũthĩ, mĩthenya yothe, hingo ciothe, rĩu nginya tene na tene. Na ithuothe tuge, ithuothe tuge amen. Rĩu na inyuĩ mũmenye kũrathimana. Ngwenda ũgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ thutha mbere, no mwĩre atĩrĩrĩ, na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe, ĩrogĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hingo ciothe, rĩu nginya tene na tene, na tũtũre twendaine ta ũrĩa Kristo atwendete. Amen. Tumebarikiwa, tumejifunza na hiyo ilikuwa tu msingi, hiyo ni zege tu tumemwaga hapa juu. Tutaingia sasa kujenga nyumba kabisa katika msingi wa kuimarisha uhusiano wetu na Mungu kwa njia ya sadaka. Bwana atukuzwe. No ucemanie na Ngai ũmũrie kĩũria nĩ ũndũ wa sadaka na agũcokerie nĩ ũndũ wa sadaka. Tuko pamoja na tukimenye hinya ũrĩa tũhetwo na ũndũ wa thakame ya Jesu. Bwana wabariki. Ndĩrarĩ Kasarani East mũthenya wa ira, elder Kasarani East Parish, na ira tũrathomaga na gĩkundi gĩtagwo Praise and Worship Ushers na kĩ othe na mũtungatĩri na endwa acio maranjĩria kũrĩa ngũka ũmũthĩ thiĩ na ngeithi ciao. Nĩ mwaciamũkĩra? Bwana atukuzwe sana. Ndigagĩkinye haha na nĩ ndĩronwo na kanyamũ gaka maigue ng'ũ, ona ndarĩ handũ araheanire ngeithi citũ. Bwana atubariki sana na mwaka ulio na amani ndani ya Yesu tunapokutana na yeye kwa njia ya sadaka. Amen. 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 Tupigie makofi. Bwana asifiwe. That was an introduction. Praise God. Hiyo yuma introduction. Hĩndĩ wengĩ tukaigua biũ. Bwana asifiwe. Thengiũ mũno mũtungatĩri na akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe. Twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Ngai twamũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na wiki njega. Njĩtagwo Thuwa Njirũ, niĩ ngũmũtongoragia na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Praise and worship. Na tũtongorie na rwĩmbo tũthiĩ vestry. Wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario.